2025 na ũnjigue na 2026 Ngai nĩ ekũraise andũ angĩ mena hinya mũingĩ mũno. Nĩ ekũraise andũ angĩ mena hinya mũno na ciama nĩ ikũringĩka na njĩra nene mũno. Anyway, twĩ kahinda-inĩ rĩu ka gũcokia riri wa kanitha na gũtũ gwa kanitha, na nĩgetha kanitha ĩgĩe na mũgambo, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũgũkorwo na ciama nyingĩ mũno, nĩ kũringĩka ciama nene mũno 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 thĩinĩ wa 2025 na 2026, na nĩkĩo Caitani aragirĩrĩria tondũ namenya 2025 2026 nĩ mwaka wa kanitha. Atĩ maũndũ macio ũkoragwo ũgĩka moru rĩ, tiwe tiwe wĩthurĩire, ona tiwe wendete, Aca. ti njohi wendete, Aca. ti ahiki wendete, Aca. ona tio makwendete, Aca. nĩ icoki, nĩ Nĩ kuonio icoki. ũronio thiĩ na gũkũ, thiĩ na gũkũ nĩguo Ũrako- Simon njugaga ũguo, Ngai angĩgakũhe mbeca ndũkanaone hinya waku, Nĩguo. onaga Ngai Amen. thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Ngai angĩgakũhe family, onaga Ngai thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo. Ngai Nĩguo. angĩgakũhe, angĩgakũninĩra ruo, Nĩguo. onaga Ngai kũndũ akũrutĩte. Ĩ nĩguo. Atĩ kwĩ hĩndĩ wanakona maruo. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa, wĩ mwega? Nĩ njũĩ nĩ watinda o wega na Ngai agakũmenyerera. Nĩ njũĩ nĩ ũthire kanitha, na we ũtanathiĩ twĩ haha nĩ ũndũ waku, no nawe ũthire twĩ haha nĩ ũndũ waku, tondũ tugaga maũndũ marĩa tũrutanaga mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Sam, tondũ twaugire mũthenya ũyũ nĩ wake, tugaga nĩ maũndũ marĩa ũtangĩthoma kwanyu kanitha-inĩ, tondũ nĩ maũndũ megiĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Na ngwĩciria gatagatĩ ka maũndũ maya kana kahunjia, o mũndũ nĩ arĩ raini yake, na Pastor Sam nĩ nyonaga nĩ mũtaũkĩre mũno nĩ maũndũ maya megiĩ spiritual warfare or spiritual awareness. Ũguo wĩikare hau mũthenya wa ũmũthĩ tũthikĩrĩrie ndungata ĩno ya Ngai na tũmenye maũndũ marĩa gũtũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Na itana kĩmũ introduce kana itanamũhe kahinda gaka, ndĩna kaũndũ kega mũno ndĩnako kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. He hĩndĩ andũ a Gulf, andũ a diaspora mani requestĩte makanjĩra atĩrĩrĩ, Saimo, aria na director ĩ, ũmwĩre atwethere kamũgũnda ĩ, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ũrendia nĩ ya 400,000 na 500,000 ĩ, atwethere kamũgũnda ka raithi ga kuma 200,000 nĩgetha tũhote kũigithia nako. Na rĩu ũmũthĩ ndĩna ndeto njega mũno mũno, tondũ mũgũnda ũcio nĩ muoneku. Ndĩna mũgũnda wĩho kuma gwa kambuni ĩno ya Golden Dream, wĩ harĩa handũ tũtaga Masinga. Na ndauga Masinga ũgakĩmenya Masinga is a big town. Masinga nĩ taũni nene mũno ĩ thĩinĩ wa Machakos, na kuma Matuu-rĩ nĩ kĩndũ ndagĩka 15 kana yeah, tuseme 15 minutes, but Masinga by itself, ona ũngĩthiĩ ũrore Google-inĩ nĩ ũkuona nĩ taũni nene. Ndĩna mũgũnda wĩ hau Masinga, na kuma hau Masinga town ũgũthiĩ just like 3 minutes ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ, 3 minutes ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Barabara ya kũingĩra kũu nĩ njega mũno, nĩ ũkuonio nĩ producer wakwa. Kũndũ kũu kwĩna thitima, kũndũ kũu kwĩna mathibitarĩ, kwĩna mathukuru, kwĩna makanitha, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, indo iria ciothe cirabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Na rĩu haha nĩ handũ hega mũno mũrata wakwa, ũngĩgũra na wake immediately kanyũmba ga gũikara, kana ũngĩgũra na wambĩrĩrie kũrĩma. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ broti cia 50 by 100, na director anjĩra ndĩmũhe na offer ya ciringi 210,000. Actually ũmũthĩ nĩ tuma site na twathi mũthenya wa ira, not today, mũthenya wa ira Saturday nĩ tũrarĩ site, na andũ marathiĩ marakenio mũno nĩ mũgũnda ũcio. Na andũ arĩa marathire mũthenya wa ira na arĩa makũgũra na video ĩno ya mbere tũkũmenderia ciringi 210,000, no arĩa magũka thutha-inĩ rĩu itakuwa ni 230. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũrĩha cash nĩ 210 including title deed. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩha na installment mĩeri 6 ũkũrĩha ciringi 250,000. Wambe wĩigĩre deposit ya 100,000, kana ũhũrĩre director ũmwĩre ũrĩa ũhana, bata nĩ ũrĩkie kũrĩha na mĩeri 6. Warĩkia kũrĩha ũneo title yaku. Oyai namba ĩno na ihenya mũno mũno. Broti ici ciĩ handũ hega mũno mũno makĩria, na broti ici nĩ igũthira na ihenya wacererwo mũrata wakwa. Ndũgetĩkĩre gũcererwo, kũndũ kũu nĩ kwega piũ, nĩ ndamũ guarantee. 0727 004455, 0727 004455. Tũramĩta Joy Gardens Masinga, yani gũkũ nĩ gwa gĩkeno. Joy Gardens Masinga, mũgũnda ũrairigĩrwo, wĩkĩrĩrwo gate, ũtemerwo bara. Ui, ndwĩkange ũtanathire mũrata wakwa, na nĩ kwega mũno. 210,000 Wĩna broti ĩ hau thutha wa Masinga. Masinga Masinga dam ciĩ kũu ũguo, okorwo nĩ ũhoro wa maĩ wĩ sawa. Ona ndikwenda gũtarĩria mũno, reke nginyie ũhoro ũcio hau. Na rĩu mũreke ni introduce ndungata ĩno ya Ngai, Pastor Sam Mwaura. Twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ all the way from CCI Umoja 3, nĩguo? Nĩguo. Karibu sana, man of God. Asante sana. Wĩ karibu sana. Ĩĩ. Na nĩ ndakũnyita ũgeni. Ndakena nĩ kũnyita ũgeni. Ĩ nĩguo. Na gũka haha Ngai atũheire rita rĩngĩ. Ĩ nĩguo. Ndioyaga kaũndũ gaka kanya gaka karĩ oro ũguo. Nĩguo. Njugaga nĩ Ngai watũrehire gũkũ Ĩ nĩguo. nĩgetha tũhote kwarĩria andũ aya ake. Koguo nĩ ngenaga mũno na Ngai akũrathime. Amen. Nĩ tondũ wa kũhe platform ĩno. Ĩ nĩguo. Kũhunjagĩria andũ a Ngai. Amen. Karibu sana. Asante sana. Niĩ ngwenda gũkũnengereria mweke ũyũ Ĩĩ. ũtũtwarithie hau hangĩ. Ke tũhoe. Ĩ nĩguo. Nĩgetha twambĩrĩrie. Asante. Jesu mwega wa iwe ihũrirwo nĩ tha gatũrũme gatheru ka ũthingu, nĩ twakwambararia Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wiki ng'ima ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Amen. Mwathani, nĩ ũtũhithĩte na ũgatũgitĩra na ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku Mũthamaki rĩrogocwo. Nĩ twanyiha mũno Mwathani nĩ ũndũ na tũgĩkwĩra nĩ wega. Amen. Mwathani, tũrarĩria andũ morĩtwo nĩ hinya, andũ makinyĩte mũico, andũ arwaru, Amen. andũ mũthamaki matarĩ na mwĩhoko, na tondũ kiugo gĩaku Mũthamaki nĩ kĩheanaga mwĩhoko, Amen. nĩ twaria ũhonio thĩinĩ wa andũ aya maratwĩrorera marĩ arwaru. Amen. Nĩ twaria Mũthamaki restoration thĩinĩ wa andũ aya maratwĩrorera Mũthamaki matarĩ na mwĩhoko. Amen. Na tũgĩthiĩ na mbere Mũthamaki, Roho waku Mũtheru nĩ twamwĩta handũ haha Amen. na nĩgetha Mũthamaki atũteithie kwaria maũndũ marĩa Mwathani mangĩohora andũ aya, arĩa mohetwo nĩ njohi, arĩa mohetwo nĩ bangi, arĩa mohetwo nĩ ikeno cia thĩ. Mũthamaki, nĩ twatangatha mĩnyororo ĩyo yothe Amen. rĩu ĩmarekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kiugo gĩaku handũ haha na Mũthamaki ũthiĩ na mbere na kuohora andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera andũ othe Mũthamaki arĩa ona marenda kũhonoka, nĩ twameta ũthamaki-inĩ waku. Kiugo gĩaku kiugĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na famĩlĩ citũ. Mũthamaki, twandĩkĩre athuri aitũ nĩ mekũhonoka, Amen. twandĩkĩre ciana citũ nĩ ikũhonoka, Amen. twandĩkĩre atumia aitũ nĩ mekũhonoka Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũgĩthiĩ na mbere Mũthamaki, Roho Mũtheru wa Ngai tũteithie kwaria maũndũ marĩa mangĩtũma ũgocwo, Amen. na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. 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 Ĩĩ. Asante sana. Ĩni. Tũthiĩ na mbere. Rĩu ndĩrenda ũmũthĩ twarie rĩrĩ maũndũ 5 mangĩtũma ũmenye mũtũrĩre waku ũtũraga ũkombo-inĩ, Okay. kana maũndũ 2 mangĩtũma ũmenye ũrĩa ũngiuma ũkombo-inĩ ũcio, Okay. na maũndũ 3 mangĩtũma ũmenye nĩkĩĩ kĩngĩkuohora. Okay. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ, no nginya tũmenye andũ aingĩ makoragwo me ngombo, na okorwo he kĩndũ Ngai athũire nĩ ũkombo. Nĩ ũkombo. Ngai ndathũire, nĩ athũire ũkombo na njĩra nene mũno. Na nĩ andũ aingĩ mũno me ũkombo-inĩ, Pastor Sam. Ĩĩ. Mũndũ ũkombo wa mĩthemba yothe. Ũkombo Ngai nĩ aũthũire na njĩra nene mũno. Nĩguo. Ndendaga ona Saimo, ngwĩciria andũ arĩa maratũrorera haha mena ciana. Nĩguo. Saimo, gũtirĩ mũciari ũngĩtĩkĩra mwana wake atũre e ngombo. Very true. Mama, ũngĩmenya atĩ ũgũciara mwana atuĩke ngombo, Nĩguo. Saimo, no ũthũire ũndũ ũcio mũno na njĩra nene mũno. Ĩ nĩguo. Na okorwo he kĩndũ caitani endaga, endaga hĩndĩ ciothe andũ a Ngai matũre me ngombo. Nĩguo. Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa wa caitani. Endaga tũtũre twĩ ngombo ciake, endaga atũre atũhinyĩrĩirie, Nĩguo. endaga tũtũre na kĩrĩro, Nĩguo. endaga tũtũre na maithori. Ndĩrerire andũ ũngĩ handũ ndĩrahunjagia ira, ndĩramenya okorwo he kĩndũ caitani ahũthagĩra na matharaita ma kũhũra andũ a Ngai, Nĩguo. nĩ itharaita rĩa thĩna. Ĩhĩ. Ĩĩ, caitani endaga tu akũhũre na thĩna ũthĩnĩke. Okay. Wakerĩ, caitani nĩ ahũthagĩra mĩrimũ. Okay. Matharaita maya merĩ nĩmo caitani ahũthagĩra mũno, thĩna Nĩguo. na mĩrimũ. Na nĩkĩo ngwĩciria kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, na tondũ wa mĩtũnda ya Kristo rĩ, nĩ tũhonete. Na Kristo rĩ, anyway, athire mũtharaba-inĩ, Nĩguo. agĩthecwo moko make hĩ-inĩ ciake, akiuma maĩ na thakame nĩgetha arĩhĩre mawĩra ma moko maitũ, tondũ wĩra wa moko ma mũndũ rĩ warĩ mũthũku harĩa mũgũnda-inĩ wa Eden. Ehe. Na caitani nake nĩ amenyaga, Saimo, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda thĩna, ona andũ arĩa maratwĩrorera haha. Nĩguo. Saimo, nĩ ũkũhe kĩndũ ngeragia kũhũrana nakĩo na njĩra nene mũno, Nĩ nĩ thĩna. roho wa thĩna. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ thĩna nĩ itharaita rĩrĩa caitani ahũthagĩra. Thĩna nĩ mĩguĩ ĩrĩa caitani ahũthagĩra kũhinyĩrĩria andũ a Ngai na andũ a Ngai matuĩke ngombo. Nĩguo. Tondũ andũ aingĩ nginya maratwĩrorera haha, Saimo, matuĩkĩte ngombo ya maũndũ matagĩrĩire nĩ tondũ wa thĩna. Nĩguo. Rĩngĩ mũndũ aumire ona arĩ mũhonoku, Nĩguo. akiuma kĩhonoko-inĩ agĩthiĩ rĩngĩ kwĩyendagia. Nĩguo. No ũngĩmũria kĩrĩa gĩatũmire akeyendia rĩ, maita maingĩ rĩ makwĩraga nĩ thĩna. Nĩguo. Tondũ caitani nĩ ahũthagĩra itharaita rĩrĩ rĩa thĩna mũno Ĩ nĩguo. nĩgetha tũtũre twĩ ngombo, na nĩgetha kumanagia na hau ahote gũtũhinyĩrĩria. Nĩguo. Tondũ ngombo rĩ, Saimo, no ũhote kũmĩhinyĩrĩria. Ngombo nĩ kĩndũ gĩothe rĩ Kĩngĩkorwo igũrũ rĩaku rĩ, gĩkũhinyagĩrĩria rĩ, kĩu nĩkĩo kombo. Kareke ngwĩre atĩrĩrĩ, taitũ ya mbere rĩ, ya gũkũ thĩ rĩ, yanengeretwo Adam. Nĩguo. Taitũ ya mbere ya thĩ yothe. Ya thĩ yothe. Rĩu ũmenye no ũngĩrendia broti cia 50 by 100. Yanengeretwo Saitani. No kũringana Saitani kana Adam? Yanengeretwo Adam. Kũringana na wendia rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah rĩ, taitũ ĩrĩa rĩ, original rĩ, yakoragwo na Ngai, tondũ nĩyo yakoragwo ĩhũrĩrĩre tũtembe. Okay. Ĩhũre mũhũri. Na kumanagia na hau Saitani rĩ, akĩhota kũhenia Adam, akĩmũtunya taitũ. Taitũ. Akĩoya. Akĩoya rĩu. Au. Oya taitũ ĩyo ya thĩ rĩ, no oire ĩrĩa ĩtarĩ na mũhũri, oire photocopy. Tondũ photocopy rĩ, yatigĩtwo na Ngai. Na nĩkĩo Johana original. Original. Yatigĩtwo na Ngai. Adam anetwo photocopy. Koguo rĩ, Saitani eciragia kumanagia na hau rĩ, nĩahota gũtunya Adam. Taitũ original. No Johana ararĩra akiuria atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwagire mũndũ ũrĩa wa kũmethũra tũtembe. Nĩguo. Ĩnĩ tũtembe tũrĩa nĩ taitũ. Okay. Etagia. Na nĩkĩo Ngai mũkamboeria Johana atĩrĩ, Johana tiga kũrĩra. Nĩ kũrĩ na ũmwe mwagĩrĩru, na nĩwe mũrũthi wa Juda, ũrĩa ũngĩhota kũredeem taitũ ĩrĩa kuma gwa Saitani, na nĩgetha yũke moko-inĩ make. Na nĩwe Kristo. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩ, Saitani endaga tũkorwo twĩ ngombo, tondũ oka ahinyĩrĩria kĩndũ gĩothe gĩa kũhinyĩrĩria rĩ, gĩakorwo igũrũ rĩaku rĩ, ũtuĩkaga ngombo yake. Nĩguo. Ũtuĩkaga ngombo yakĩo. Na rĩu rĩ, ũndũ wa mbere no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ, okorwo he kĩndũ Ngai aiguaga, nĩ kĩrĩro kĩa andũ arĩa mahinyĩrĩirio. Nĩguo. Simon ndakwĩrire haha na mũroreri witũ, maithori nĩ mandĩkaga ibuku. Maithori nĩ mandĩkaga ibuku. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩra Ngai, hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũkombo wothe ũramahinyĩrĩria, Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro kĩu. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ, Ngai akahũthĩra mũndũ. Nĩgetha oke kumanagia na hau arute andũ ake ũkombo-inĩ. Ona tũu ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ rĩ, tũrarĩria haha rĩ, Simon rĩrĩa Saitani anyitĩte, akamatwara ũkombo-inĩ wa maũndũ. Ũkombo-inĩ rĩ, nĩ ũndũ ũiguaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda kuma ũndũ-inĩ ũyũ, no ndũkoragwo na hinya wa kuma. Tondũ ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo, nĩ marenda kuma roho-inĩ wa masturbation, but matirĩ na hinya wa kuma kĩũndũ-inĩ kĩu. Mũndũ ũcio nĩ ngombo ya masturbation. Mũndũ ũcio nĩ ngombo, ageragia na akaiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndigwĩka masturbation. Akora. No gũgĩkinya gĩthaa kĩngĩ rĩ, ona nĩ ariganĩirwo. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie ũndũ ũcio rĩ, nĩguo arĩambie kuga atĩrĩrĩ, Ngai na ndĩraigĩte ndigwĩka. Tondũ rĩu mũndũ ũcio Saitani nĩamũhinyĩrĩirie na ũkombo ũcio. Simon ndĩrarĩria andũ nginya maratwĩrorera haha. Mũndũ ũcio nĩ ngombo ya njohi. Nĩguo. Araigĩte ira na irio, matigũcoka kũnyua. Nĩguo. Agĩcoka kumĩra ũmũthĩ, acemania na kũng'ũ, acemania na Njoroge, amwĩra nĩ tũingĩre harĩa. Tũingĩre haha tũrute roko. Hĩndĩ ĩrĩa arutire roko rĩ, Simon nĩguo arambia kwĩrira kaũragia atĩrĩrĩ, ĩnyingĩrire gũkũ atĩa? Nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, roho ũcio wa ũkombo rĩ, wĩ thĩinĩ wake. Ndĩrarĩria na mũndũ wĩ ngombo, nĩ ngombo ya ũmaraya. Mũndũ ũcio nĩ aigaga, ũmũthĩ ndigũtharia, ũmũthĩ ndigũthiĩ kwĩyendia. No tondũ Saitani nĩ amũhũrire na roho ũcio rĩ, wa ũkombo ũcio rĩ, akoragwo gũkaga nginya gĩthĩna, mũndũ ũcio ũgekora nĩ athire kwĩyendia. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, nĩ ngombo ya maũndũ macio. Anyway, Kristo rĩ, kĩrĩa gĩatũmire agoka mwĩroreri witũ na Simon rĩ, okire nĩgetha akohora andũ ta aya. Tondũ ici nĩ ciugo cia ngombo. Ngombo rĩ, ĩrutithagio wĩra. Na wĩra ũcio rĩ, ũkoraga ngombo ĩyo rĩ, ndĩramũteithia. Tondũ ũngĩũria atĩrĩ, mũndũ wa bata wa gwĩka masturbation, ona maita maingĩ andũ arĩa mekaga masturbation, ũcokaga macokaga kwĩrira mũno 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 mũno. No ũngĩona ũndũ wothe wĩkaga Simon, ũndũ ũcio ũkerira, ũkerira ũndũ ũcio rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wĩ ngombo yaguo, we nĩ ũrenda kuma ũndũ-inĩ ũcio, no Saitani rĩ, akũhinyagĩrĩria na ũndũ ũcio. Na Saitani ndanyitaga andũ ũguo Simon, anyitaga kĩndũ ũramenya thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, kĩndũ gĩkĩ kĩngĩrũgama, Ngai no akĩhũthĩre na njĩra nene mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga Saitani akĩnyite rĩu, agĩtue ngombo, nĩgetha kumanagia na rĩu ahote gũkĩhũthĩra mwena wake. Kwĩ andũ thaa ici marerirĩria kuma ũkombo-inĩ. No Simon rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, matirĩ na hinya wa kuma ũkombo-inĩ. Arabu rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kwĩ andũ matuaga andũ ngombo. Nĩguo. Arenda mũndũ ũcio ũtũre wĩ ngombo yake, ũtũre wĩ ngombo ya mathirĩ, ũtũre wĩ ngombo ya maũndũ matiganĩte. Tondũ Saitani rĩ, nĩ ahũthagĩra andũ amwe matũtue ngombo. Tondũ ũngĩrora Aisiraeli rĩ, matũrĩte me ngombo mĩaka mĩingĩ, mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa mũthamaki wa Misiri akua wa mbere rĩ, kumanagia na hau rĩ, Aisiraeli rĩ maingĩrire ũkombo-inĩ na hingo makĩambia kũrutithio wĩra. Mũritũ mũno. Mũritũ mũno. Wa gũthondekaga maturubarĩ. Ndakwĩra. Na ũrĩa makaĩra mũthamaki ũrĩa rĩ, nake agathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria. Nĩguo. Kuga kwanja matigacoke kũheo nyeki. Ĩhĩ. Ĩyo ya gũthondeka maturubarĩ. Nĩguo. Yani wĩra makaya rĩ, mamũrĩrĩra rĩ, wĩra ũkaritũhio maita merĩ. Ĩ nĩguo. Tondũ kwĩ andũ ona ũguo kwĩ kana Caitani endaga tũtũre twĩ ngombo ciake. Ĩ nĩguo. Tondũ gũkĩrĩ ona ũmũthĩ ũguo kwaga kũhonoka rĩ, ũmenye ũcio nĩ ũkombo. Nĩguo. Caitani endaga ũtũre wĩ ngombo ya mehia, na rita rĩa mũico mehia mau rĩ, mũico mũico rĩ magakũraga. Mishahara ya dhambi ni mauti. Ni mahuti. Rĩu ona andũ arĩa maratũrĩra haha matarĩ ahonoku rĩ, Nĩguo. ti kwenda. Nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ ũkombo, Caitani. Akamahinyĩrĩria. Caitani ndangĩenda mahonoke tondũ rĩu target yao rĩ, nĩ akamoraga na maũndũ matiganĩte. Nĩguo. Ũguo nĩguo Aisiraeli matũrĩte mahinyĩrĩirio. Na Nĩguo. kĩo kĩa Ngai kiugaga, nao Aisiraeli rĩ, magĩkaĩra Ngai. Nĩguo. Kumanagia na hau. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩrio rĩ, ũkoraga kumanagia na hau nĩ tũmenyaga Ngai. Na Simon, Ngai no atũme rĩngĩ ona tũhinyĩrĩrio nĩ andũ. Kumanagia na hau rĩ, nĩgetha Ngai rĩ twĩmenye, na tũmenye mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũhonokia rĩ, kuma ũkombo-inĩ rĩ, nĩ Ngai. Nĩguo. Na twakaĩra Ngai rĩ, Ngai nake rĩ, agatũigua. Ta rĩu rĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri, Ngai no atũme Simon tũhinyĩrĩrio. Okay. Na tũhinyĩrĩrĩke mũno, tũhinyĩrĩrĩke mũno. Nĩgetha kumanagia na hau rĩ, tũmakaĩre Ngai. Na Okay. twamenya Ngai rĩ, no ũngĩhota gũtũruta ũkombo-inĩ ũcio rĩ. Tũgatiga kwĩhoka atongoria. Tũgatiga kwĩhoka atongoria, tũtige kwĩhoka andũ arĩa nginya twathurĩte, tũtige kwĩhoka anene. Nĩguo. No twacũthĩrĩria Ngai rĩ, Ngai kumanagia na hau rĩ, atũmaga mũndũ Nĩguo. wa gũtũruta ũkombo-inĩ ũcio. Ĩ, nĩguo. Na rĩngĩ nginya Ngai no atũrekerie thirikari ĩno ĩtũhinyĩrĩrie biũ. Nĩ ĩtũhinyĩrĩirie. Ĩ, ĩtũhinyĩrĩrie, tũtuĩke ngombo. Na kumanagia na hau rĩ, tũkaĩre Ngai. Na Nĩguo. nĩgetha Ngai rĩ, ahote gũtũruta Ĩ, nĩguo. ũkombo-inĩ. Itanathiĩ na mbere rĩ, hena maũndũ ngwenda kwaria haha. Okay. Na nĩ wega maũndũ maya tũmarũmbũiye, na nĩgetha tũcokerere Ngai. Ĩ, nĩguo. Niĩ ndirĩ mũnabii. Na Okay. nĩ njugaga ũguo. No niĩ ndĩ intercessor. Okay. Ĩĩ, niĩ ndĩ intercessor. Na intercessor hĩndĩ ĩrĩa arahoya rĩ, kwĩ maũndũ Ngai amũguũragĩria. Ĩ, nĩguo. Na kwĩ maũndũ Ngai endaga andũ marũgame mwanya-inĩ, amũguũragĩria intercessor, nĩgetha andũ marũgame mwanya-inĩ, na nĩgetha maũndũ maya mamahoere. Ĩ, nĩguo. Mũthenya wa Tuesday rĩ, Tuesday. ĩĩ, ũtukũ kĩndũ ithaa rĩa thaa 9 ĩrorete ũguo, mathaa marĩa njũkagĩra kũhoya. Ngai nĩ anyumĩrĩire Okay. na kĩroto, na kĩambie kũni direct maũndũ marĩa megũkorwo kuo Okay. mweri mwaka wa 2025. Na maũndũ macio matũmire nyinaine mũno, Okay. Simon na mwĩroreri witũ, tondũ matũmire nginya njũkĩre kĩroko gwitũ nĩ gũkorwo na mahoya o mũthenya o mũthenya kanitha-inĩ. Okay. Ndokĩrire ngĩthiĩ ngĩra andũ arĩa tũhoyaga nao morning devotion, maũndũ maya rĩ tũrabatara rĩu kũmahoera na tũhũgũkĩre Ngai na njĩra nene mũno. Nĩguo. Tondũ maũndũ maya mahanaga ũũ, okorwo he kĩndũ Caitani arenda, kĩndũ kĩa mbere Caitani nĩoĩ atĩ mwathani nĩ aracokia gũtũ gwa kanitha. Okay. Kanitha nĩ gũkorwo na mũgambo mũnene mũno, tondũ Ngai nĩ araresto kanitha harĩa yagĩrĩirio nĩ gũkorwo, tondũ mwaka ũyũ na mwaka ũngĩ ũrarĩ ho, kanitha nĩ ĩraumĩte njĩra-inĩ ciake. No tondũ wa mahoya marĩa andũ a Ngai mahoete, Ngai nĩ egũcokeria kanitha mũgambo mũnene mũno, na kanitha kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaria mũgambo ũmwe. Okay. Na tondũ Caitani nake nĩ ũyũ ũguo, 2025 Caitani atagetete kũnyita fathers. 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 Fathers rĩ nĩ andũ arĩa Ngai anahũthĩra Nĩguo. na njĩra nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Okay. Na aya nĩo Caitani arenda gũkiria, wa kerĩ kũhukia. Aya. Okay. Ĩĩ. Koguo 2025 andũ arĩa tũhoyaga Ngai na tũthaithaga intercessors, Nĩguo. no nginya tũngĩarahũka na njĩra nene mũno nĩgetha tũrĩrĩre fathers aitũ. Okay. Ndĩrenda kuga atĩ father nĩ ta andũ ta Eli, andũ arĩa matiragĩrĩra wĩra wa Ngai, andũ arĩa Ngai anahũthĩra. Ta gũkũ Kenya nĩ tũrĩ fathers aitũ, ndikũmagweta nĩ marĩtwa, ona gũtuĩka Ngai nĩ aratũmire menye mũndũ ũmwe na ngĩra njarĩria na njĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga ũguo, tondũ ici nĩ ciugo iria ciumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Na Simon ndigoka kuga haha atĩ Ngai aranjĩrire na Ngai atanjĩrĩte. Nĩguo. He ũndũ ndĩtigĩrĩte nĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Okay. Nyendaga kwaria maũndũ marĩa maumĩte kanua-inĩ ka Ngai na maũndũ marĩa Ngai anjĩrĩte njuge. Na Ngai akĩnjĩra okorwo he andũ tũrabatara kũhoera mũno, na akĩnjĩkĩra nyone menye rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe. Akĩnjĩ fathers. Okay, father ũmwe. Father ũmwe. Ũcio no ũmũgwete tondũ nĩ kĩroto. Ĩĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, okorwo he mũndũ ũrabatara kũhoerwo mũno rĩ, nĩ Apostle William Kimani. Okay. Akĩnjĩra okohe mũndũ ũrabatara kũririkanwo mũno nĩ Apostle William Kimani kana andũ arĩa Ngai arĩicĩte megũtũgwa kanitha Kenya. Apostle Kimani nĩ ũmwe. Na Ngai akĩnjĩra okohe mũndũ tũrabatara kũririkana na njĩra nene 2025 nĩ Apostle William Kimani. Ũcio he andũ ngoretwo arĩa tũhoyaga nao ahunjia na ngoretwo njĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno tondũ ndanamera na nĩ andũ moĩ atĩ niĩ Ngai angĩnjarĩria ũndũ njaragia ũndũ ũcio na Ngai nĩ ahũthagĩra na njĩra ya mũthemba ũcio. Koguo 2025 nĩ tũrabatara kũririkana ndungata cia Ngai fathers aitũ arĩa me Kenya, andũ arĩa Ngai anahũthĩra, na tũririkane mũno Apostle William Kimani 2025. Okay. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai. We rĩu ngwĩciria andũ arĩa mathikĩrĩria rĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa makwĩroragĩra rĩ nĩ ahoi na nĩ njũĩ rĩu ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yao. Na nĩ njũĩ nĩ mwaigua ndũmĩrĩri ĩyo, mũtigagĩkome, mwarahũke rĩu. Nĩ ndũmĩrĩri itũ yothe, andũ arĩa othe ahonoku. Nĩguo. Andũ arĩa othe ahonoku. Nĩguo. Rĩu haha nĩho mahoya ma Esther. Rĩu andũ arĩa mehingaga, nĩguo, andũ arĩa twendete gũthaithĩra Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, andũ arĩa Ngai ahete mũrigo wa gũthaithanĩrĩra mwĩrĩ wa Kristo, ti kanitha, mwĩrĩ wa Kristo Jesu. Gaka nĩ kahinda karĩa twagwo nĩ gũkĩra 2025, twagwo nĩ kwĩyuma maita merĩ, twagwo nĩ gũkĩra maita merĩ, tondũ Haman nĩ eharĩirie nĩ ũndũ wa mafathers macio, nĩ ũndũ wa fathers. Haman na ũmenye rĩu acio nĩo manyitwo. Acio manyitwo rĩ, ũgũkora atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ rĩu caitani ũmenye kanitha ndakũra okohe kĩndũ Ngai araresto nĩ gũtũgwo kanitha. Ndaiguire ngĩkwĩra haha 20 mwaka ũyũ atĩ caitani nĩ oete gũtũgwo kanitha. Already kanitha rĩu nĩ gũkorwo na mũgambo. Na caitani ndangĩenda kanitha ĩkorwo na mũgambo. Tondũ hĩndĩ ciothe kanitha yakorwo na mũgambo, kwĩ maũndũ mekũhuka gũkũ, kwĩ ũthamaki wa witchcraft, kwĩ ũthamaki wa gay, kwĩ ũthamaki wa lesbians, kwĩ ũthamaki wa devil worshipper, kwĩ mũthamaki wa ũganga ũkũgwa. Koguo kanitha ĩngĩcoka na tondũ nĩ ĩcokete mwanya-inĩ. Ta reke ngwĩre 2025 na ũnjigue na 2026 Ngai nĩ ekũraise andũ angĩ mena hinya mũingĩ mũno. Okay. Nĩ ekũraise andũ angĩ mena hinya mũno na ciama nĩ ikũringĩka na njĩra nene mũno. Anyway, twĩ kahinda-inĩ rĩu ka gũcokia riri wa kanitha na gũtũgwa kanitha. Na nĩgetha kanitha ĩgĩe na mũgambo, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũgũkorwo na ciama nyingĩ mũno. Nĩ kũringĩka ciama nene mũno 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 thĩinĩ wa 2025 na 2026. Na nĩkĩo caitani aragirĩrĩria tondũ namenya 2025 2026 nĩ mwaka wa kanitha gũcoka harĩ harĩ hayo. Kanitha nĩ ĩkwaria na mũgambo ũmwe, na caitani nĩguo atarenda kanitha yarie na mũgambo ũmwe nĩgetha ahote kũhinyĩrĩria, tondũ ũthamaki wake already rĩu thaa ici tũraria naguo, ũthamaki wake nĩ mũhinyĩrĩrie na caitani ndangĩtĩkĩra ũguo. Koguo no nginya na ithuĩ tũmenye target yake nĩ atagetete fathers, na nĩkĩo kĩratũma Ngai arie maũndũ maya. Target yake atagetete fathers nĩgetha kumanagia na hau rĩ, angĩ target father mangĩkirio rĩ, father mangĩninwo rĩ, kumanagia na hau rĩ, caitani nĩekũhota gũthamaka Kenya. No kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa Jesu. He ũndũ ũmwe njugaga, ũngona Ngai akĩguũria ũndũ, Ngai ndaguũragia ũndũ Saimo ũtekũhota gũthira. Ngai aguũragia ũndũ ũrĩa ũkũhota gũthira. Tũngĩrũgama mwanya-inĩ rĩ, ũndũ ũyũ rĩ ndũkũhanĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo kanitha kũhoya rĩu rĩ, Ngai nĩ athũire ũkombo mũno. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli marĩrĩire Ngai rĩ, Ngai atũmire mũndũ wĩtagwo Musa. Nĩguo. Nĩgetha arute andũ a ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Na nĩ ngwĩraga haha Saimo, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩcagũrĩra father. Nĩguo. Oh. Ngai nĩwe ũcagũragĩra andũ fathers. Tarĩu we ndũngĩhota gũcagũra kũrĩa ũgũciarwo. Ũrĩa ũtangĩhota gũcagũra kũrĩa ũgũciarwo, ũguo no taguo ũtangĩhota gũcagũra mũhunjia waku. Okay. Mũhunjia ũcagũragĩrwo nĩ Ngai. Ona andũ maratwĩrorera haha, mũhunjia waku we tiwe wecagũrĩire, nĩ Ngai wagũcagũrĩire. Na nĩkĩo tũrona haha Ngai acagũrire Musa thutha wa kũigua kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli, agĩcagũra Musa na agĩcagũra Harũni nĩgetha arute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Na nĩ kwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha Saimo, okũhe kĩndũ caitani ekaga nĩ kũkweherithania na mũndũ ũrĩa ũngĩkũruta ũkombo-inĩ, tondũ Ngai arĩ na hinya wa kũruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ, no nĩ ahũthĩrire Musa nĩgetha arute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. We arĩ na hinya, arĩ na hinya we mwenyewe, ona nĩ angĩahotire kũraga Firauni othe, no ahũthĩrire Musa akĩhũthĩra alalala, tondũ Ngai rĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa Saimo Ahũthĩraga amũrĩte nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku. Na ũyũ nĩguo thĩna mũnene mũno. Ta rĩu tugaga atĩ he mũndũ anjũria kĩũria atĩrĩrĩ na nĩnguga haha. Pastor, ingĩhota atĩa kũmenya atĩ Ngai nĩ andũmĩte kana nĩ etĩkĩrĩte nduĩke pastor, ũtuĩke pastor wakwa? Ngĩmwĩra kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũigue connection. Connection. Na nĩ njugaga angĩkorwo ndũraigua nĩ ũra connect na Pastor Sam, nĩ kũrĩ ũndũ ũcio tiwe nĩ Ngai ũragũ connect na niĩ, tondũ nĩ ramenya atĩrĩrĩ ndĩna kĩndũ nguĩte kana ndĩna grace ĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo Ngai aconnectire Musa akĩma-connect na ciana cia Isiraeli, tondũ Aisiraeli rĩ mabataraga Musa kuma ũkombo-inĩ. Na ta reke ngwĩre, Caitani kĩrĩkaga rĩ, Saimo ũngĩona atĩ Pastor Sam, angĩona Pastor Sam nĩ egũgũteithia rĩ, akũrutaga kwĩ grace ya Pastor Sam nĩgetha kumanagia na hau rĩ ũthiĩ ũgathire. Nĩwanyita ũrĩa ndĩrenda kuga? Na nĩkĩo Musa eraga Ngai atĩrĩrĩ, Musa ahoire Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani he andũ a roho wakwa. Nĩguo. Tondũ Musa nĩ amenyaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa mamũrĩtwo nĩ tondũ andũ arĩa Ngai amũrĩte nĩ tondũ wa Musa. Na nĩkĩo kĩratũma njuge haha gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩcagũrĩra mũhunjia. Ona andũ arĩa me kanitha-inĩ wa CCI, Ngai nĩwe ũmamũrĩte moke moko-inĩ ma Pastor Sam, nĩgetha tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ kĩrĩa marabatara rĩ niĩ nĩ niĩ ndĩ nakĩo. No Caitani akũrutaga kũrĩ Pastor Sam, Caitani agakũruta kwĩ mũndũ, gwĩ fathers waku ũrĩa ũngĩkũnyitĩrĩra nĩgetha kumanagia na hau rĩ ahote gũkũraga. Taroka wone he andũ mokĩrĩire Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers, na mamũkĩrĩra rĩ kumanagia na hau rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ makĩmerio nĩ thĩ, na kumanagia na hau magĩkua. Nĩkĩ? Tondũ nĩ meruta grace-inĩ ĩrĩa Ngai akũhete. Ta rĩu ũngĩruta he mũndũ, ndikana nĩ tũrĩa ndĩrenda kuga. Nĩndĩranyita wega mũno. He Ngai no akũrehe he Pastor Sam nĩgetha agakũruta ũkombo-inĩ ũcio wa njohi. Ngai no agũtũme gwĩ Pastor Sam agakũruta ũkombo-inĩ ũcio wa mathirĩ. Ngai no akũrehe gwĩ Pastor Sam nĩgetha Pastor Sam akaria kiugo akũrute ũkombo-inĩ ũcio rĩ ũkoragwo. No Caitani kĩrĩa ekaga rĩ nĩ gũkũraihanĩrĩria na Pastor Sam, tondũ nĩramenya ũyũ nĩwe wĩna destiny yaku. Okay. Agakũruta agakweheria. Na tugire ha ũngĩigua nĩ ũra connect na Pastor Sam, menya kwĩna kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũguo nĩguo Ngai ekire harĩ Musa. Ũguo ko ciana cia Isiraeli nĩ ciageririe kwĩraihanĩria na Musa, citingĩumire ũkombo-inĩ. Ingĩkiumire atĩa? Na Ngai ũmenye nĩwe wacagũrĩte Musa nĩgetha akamũruta ũkombo-inĩ. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ ũrĩa Saimo, ona akĩrĩ baba witũ Iburahĩmu rĩ, baba wa wĩtĩkio rĩ, atakĩirio twamũcagũrĩte. Iburahĩmu acagũrirwo nĩ Ngai na akiuga we nĩwe ithe wa rũrĩrĩ, na akiuga we nĩwe ithe wa rũrĩrĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũngĩaregire Iburahĩmu atuĩke ithe wa rũrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ amenyaga mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Gideon, Ngai nĩwe wamũcagũrĩte nĩgetha akarũa mbara cia Isiraeli. Koguo Ngai nĩ amenyaga atĩrĩ ũyũ nĩwe ngahũthĩra kũruta ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa moko-inĩ ma Amidiani na Amaleki. Tondũ mũndũ rĩ ndungata ĩcagũragwo nĩ Ngai, pastor acagũragwo nĩ Ngai, mũhunjia acagũragwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe we ndũngĩhota gũcagũrĩra atĩ we niĩ ngũtuĩka atĩ nĩ ndacagũrĩra atĩ Pastor Sam reke thiĩ ngahunjagĩrio nĩ fulani, reke thiĩ ngahunjagĩrio. Aca, ona ũngĩigua ũraiga ũra connect na Saimo, ndathigua Pastor Saimo, menya nĩ kũrĩ na connection ya Ngai. Na Ngai nĩ aramenya atĩrĩ he Saimo rĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩa mũndũ arabatara. Kangĩtuĩkire pastor nĩ ũgũtuĩka. Ndũngĩigua kiugo gĩkĩ kĩa Ngai haha tũhunjagia haha tũkĩrutanaga Saimo mwĩna ũweni mwage gũtuĩka pastor. Anjĩtaga bishop. Nĩ ũgatuĩka, nĩ ũgatuĩka. Ũngĩrekereria kwĩ Ngai rĩ nĩ ũgatuĩka. Bibilia yugĩte kĩndũ gĩothe kĩngĩamũra na gĩtherie rĩ Ngai no akĩhũthĩre. Ngai akĩhũthagĩra ndigiri no mũndũ ĩkaria kiugo kĩa Ngai. Ĩni Ngai nĩahũthĩrire ndigiri ĩkĩaria kiugo kĩa nĩ kuga ndĩraiga gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩrwo nĩ Ngai. Ngai ahũthagĩra nginya bunda ĩkarĩria Balamu. Nĩguo. Ĩkarĩria Balamu to mũndũ rĩu. Koguo mũndũ rĩ acagũragĩrwo nĩ Ngai. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Ngai no agũ connect na Pastor Sam akũrute ũkombo-inĩ ũcio wa njohi. No Caitani nake agakũiraihanĩrĩria na Pastor Sam nĩgetha ndũkae kuma ũkombo-inĩ ũcio ũkoragwo kuo. Tondũ thĩinĩ wa ũkombo rĩ Ngai nĩ aheanaga mũndũ wa gũkũruta ũkombo-inĩ. Ũkombo nĩ kĩ? Ũkombo nĩ rĩrĩ nĩ ũrutaga wĩra Nĩguo. no ndonaga umithio. Aui. Rĩu we nginya wĩ muohe, wĩ mwĩkĩrĩre mĩhaka, wĩ na maũndũ mothe. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũratwĩrorera haha nĩgetha amenye wĩ ngombo. Nĩguo. Kuma January. Rĩu twĩ mweri wa 11 nĩ wathira. Tũrorete December. Nĩ arutaga wĩra no ũngĩmũria atĩrĩrĩ mĩeri ĩyo 11 rĩ kĩrĩa ekĩte na wĩra ũcio rĩ ndangĩkuonia. Yeah. Nĩ arutaga wĩra na okagĩra ta andũ arĩa angĩ no thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio rĩ ndarĩ kĩndũ onaga. We nĩ kũmenya nĩ ũrĩ na ũkombo wa thĩna caitani akũigĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ gwĩ kũndũ ũtakĩraga kana ũtaumaga. Ũkoraga wĩ handũ hamwe wĩ kũndũ nĩ ũrenda gũthiĩ no ndũngĩthiĩ, no ndũrahota gũthiĩ. He handũ ũtarĩ wakĩra mũrĩ wa ithe witũ, he handũ ũraigĩte mwaka ũyũ nĩ ngũkĩra, he handũ ũraigĩte mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũgũkĩra, ndũnakĩra, no ndũnakĩra. He handũ ugaga nĩ ngũthiĩ no ũgakora atĩrĩrĩ ndũnathiĩ, tondũ hingo caitani endaga ũtũre wĩ ngombo ũrũraga handũ hamwe, tondũ ngombo nĩ ta kĩoho. Tondũ Isiraeli marutithagio wĩra matingĩahotire gũthiĩ, na nĩkĩo nginya mamũraga reke tũthiĩ, meraga Farao reke tũthiĩ tũgatungatĩre Ngai, no Farao rĩ agakora akamera gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ. Ũguo nĩguo ũkombo ũkoragwo ũhana. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũthũire kũhoya ona mbeca. No wĩkoraga nĩ ũrahoya. Nĩ ũthũire gũkomba. No wĩkoraga no ũrakomba. No ũkoraga nĩ ũrakomba. Nĩ ũthũire maũndũ mamwe, no ũkoraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio rĩ nĩ morekora ho. Andũ aya a Isiraeli rĩ nĩ mathũire kũruta wĩra ũyũ, nĩ mathũire gũtuĩka ngombo ya Farao, no marekora o gwakĩa me ũkombo-inĩ wake. O makĩa rĩ, o gwakĩa rĩ me moko-inĩ ma kĩrĩa kĩmahinyagĩrĩria. Na ndĩraria andũ ũguo ũmũthĩ ũguo Saimo tũrarorera haha, marekora ũguo me kombo, nĩ mathũire gũkomba. No wĩkorire kĩroko ũgĩkomba. Nĩ ũthũire kũhingĩrwo nyũmba, no akoraga nĩ ahingĩrwo. No wakora atĩrĩrĩ nĩ wahingĩrwo. Nĩ ũthũire gũconoka, ũkoraga waconorwo, ũkorire ningĩ nĩ waconoka thoko gatagatĩ. Ona tũrarĩria haha maũkĩrire wakorwo nĩ gĩconoko. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũthũire ũmaraya. No reke ngwĩre tũthimũ tũrĩa tũkaga, no tũthimũ tũrĩa ũhũrĩirwo rĩ gũtirĩ gathimũ kega ugaga gaka ndingĩtiga. Gũtirĩ gathimũ kahonoku. Nĩguo tuothe nĩ tuo maramari, tũthimũ tuothe nĩ tuo maramaru. Ũcio nĩguo tũreta ũkombo. Nĩguo ũgakora atĩrĩrĩ nĩ rĩu nĩ ũrabatara kuma ũndũ-inĩ ũcio, no ndũrĩ na hinya wa kuma. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũthũire ũrĩa tugire haha masturbation, no ũrekora nĩguo ũreka. Ĩma. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũthũire nĩ kũrutithio wĩra. Nĩ ũrutithagio wĩra nĩ ngoma. Okay. Ũkarutithio wĩra ma no wĩra-inĩ ũyũ rĩ ndũrĩ mũcara. Tondũ na andũ arĩa maratũrera haha rĩ he andũ mararutithio wĩra wa kũnyua no gũtirĩ kĩndũ marĩrĩhwo, no mbia ciao marahũthĩra, no mbia ciao marĩ angĩ nĩ kũgũrĩrwo, na ona angĩkorwo nĩ kũgũrĩrwo he maũndũ mao arutithio wĩra wa kũnyua, ũrĩnyua na ndũrĩrĩhwo, na ndũrĩrĩhwo. Ngoma ndarĩ mũcara, mũcara wake nĩ gĩkuũ, mũcara wake nĩ gĩkuũ. Nĩ ũrakora atĩ nĩ ũrarutithio mawĩra moru mũno mangĩ. Moru mũno, no mawĩra macio rĩ ndũngĩenda. Tondũ caitani endaga rĩu ũguo, he wĩra ũrutaga moru mũno, no wĩra ũcio rĩ ona ndũngĩhota kwĩra mũndũ ndutaga wĩra ũrĩkũ. Menya wĩ ngombo ya wĩra ũcio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kuga na nĩ arutaga wĩra wa ũtharia. Niĩ nĩ kwĩyendia ndĩyendagia. Niĩ ndũngĩhota kũrũgama haha uge ũguo. Kuonania atĩrĩrĩ wĩ ũkombo ya ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ta thomera atĩrĩrĩ thama 6:5. Thama 6:5. Ũkombo ũkombo woi. Thama 6 5. 5. Ĩkuga atĩrĩrĩ na makĩria rĩ nĩ njiguĩte gũcaya kwa andũ a Isiraeli arĩa matuĩtwo ngombo nĩ andũ a Misiri, na nĩ ndirikanĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa nao. Nĩ ũndũ ũcio ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, na nĩ ngamwaũra icoki rĩu mũigĩrĩirwo nĩ andũ a Misiri. Nĩ ngamuohora mũtige gũcoka gũtuĩka ngombo ciao, na nĩ ngamũkũũra ndambũrũkĩtie guoko na ciĩko nene cia ũtuanĩri ciira. Ngamuoya ta andũ akwa kĩũmbe, na nduĩke Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire icoki-inĩ rĩa andũ a Misiri. Ta thikĩrĩria Saimo, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Ngai araigua haha rĩ nĩ kĩrĩro. Gwa kerĩ rĩ, kĩrĩa arona rĩ nĩ icoki. Icoki nĩ yoke. It's a yoke. Nĩ yoke. Nĩ kĩndũ wĩkĩrĩtwo ũtangĩhota kuma hau. Nĩ kĩndũ wĩkĩrĩtwo. Ũkaigua mama nĩ nyendaga kuma ũndũ ũyũ. Ndũngĩhota. Ndũngĩhota. Na Ngai aramera haha atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ nĩ ngamũruta icoki-inĩ rĩu. Na icoki rĩ, kĩndũ kĩa mbere Saimo rĩ, nĩ kũhinyĩrĩria. Rĩhinyagĩrĩria mũndũ. Ũtangĩkiuma na wĩ muohe hau. Ũkaigua wĩ muohe. Tondũ ũrĩa Caitani nĩ gwĩkĩra andũ macoki. Nĩ he kĩndũ wohithanĩtio nakĩo. Nĩguo. Toguo tuge, he kĩndũ ndwarĩ nakĩo. No ũraigua atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ rĩ, mama nĩ kĩnditũhĩire. Kĩndũ gĩkĩ ndihotaga gũtiga. Nĩ ta andũ arĩa manyuaga thigara. Ũkaigua atĩ mama nĩ nyuaga thigara. No thigara rĩ, ndihotaga gũtiga. Saimo nĩ njugaga ndananyua thigara. Thigara nĩ kĩndũ andũ aingĩ manyuaga thigara haha maratwĩrorera. Ũngĩmũria haha andũ aingĩ mũno, gũtirĩ mũndũ wendete kũnyua thigara. Atigaga agacoka akehitha ndagĩka igĩrĩ. Mwacemanio ũkaigua nĩ anungaga thigara. Ĩni, niĩ ona ndanagũra nginya mbagiti, ngacite. No gũgĩtuka rĩ, ũgathiĩ gũcietha. Ngathiĩ ningĩ gũcietha, ũgakora rĩngĩ ona nĩ ciũrire kana ũgathiĩ kũgũra ingĩ. Tondũ nĩ icoki, nĩ kĩndũ Caitani agwĩkĩrĩte. Nĩ ũkombo. Nĩ ũkombo. Na ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ haha, na niĩ ndinoka gwĩka atĩ no ũyũ nĩguo ũhoro wa ma. Cigarette rĩ, yarĩ Ngai yo hĩndĩ. Yetagwo cigarara. Ndanaigua ũguo rĩ. Yamundagĩrio ndogo, ũkamĩhuhia igũrũ. Wamĩhuhia kumanagia na hau rĩ, ũkambararia Ngai icio. Rĩu mũndũ oka ũguo agĩũka amĩtĩte cigarara, cigarette. Rĩu tondũ nĩ gĩkai rĩ, nĩ gĩkombo rĩ, nĩ kũiguaga atĩrĩrĩ, kuma ũndũ-inĩ ũcio rĩ, ũkaigua wĩna hinya mũno, tondũ nĩ ũndũ ũrambararia sacrifice. Nĩ kĩndũ wenyitithanirio na kĩgongona. Nĩ igongona wacina. Wacina. Rĩakinyĩra Ngai ĩyo. Rĩa ũbumba, wakinyĩra Ngai ĩyo. Rĩu ũrĩiguaga hĩndĩ ciothe, ũrenda kũmĩmundĩria, kũmĩrutĩra igongona rĩu kĩroko. Ũrenda kũmĩrutĩra igongona rĩu ũgĩkoma. Nĩho ũkoraga nginya mũndũ nĩ atuĩka chain smoker. Ĩni. Aigaga thigara ĩno thĩ oete ĩngĩ. Oete ĩngĩ. Na wageria kuma ũndũ-inĩ ũcio rĩ, ũgakora rĩ, ndũrauma. Na nĩkĩo Ngai araiga atĩrĩrĩ, nĩ ndoka kũmũruta icoki-inĩ rĩu. Nĩ kuga atĩ nĩ ndĩroka rĩu kũmwambararia na igũrũ. Ndĩ kĩu kĩmũhinyĩrĩirie rĩ, niĩ ndĩkĩhinyĩrĩrie, njoke kumanagia na hau rĩ, ndĩmuoe na igũrũ. Ndũme mũkũre, ndũme mũthereme, ndũme mũingĩhe, ndũme mũtonge, ndũme mũthiĩ na mbere. Tondũ kwĩ maũndũ makũhinyagĩrĩria. Na ũmenye maũndũ maya nĩ ũngoma biũ tondũ warĩrĩ Pastor Sam. Tondũ andũ maugaga thigara nĩ addiction rĩ. Atĩ mũndũ ũnyuĩte thigara mũno nĩ aremagwo nĩ gũtiga nĩ addiction rĩ. Kaĩ indo iria ingĩ ũnyuaga njega ũregaga kũgĩa na addiction yacio nĩcio? Nĩkĩ? Nĩ gĩkoma. Ndũrona nĩ ngoma ĩkoragwo hau. Saimo, na andũ matikahenanie. Nĩkĩo ndiga gũti addiction. Addiction nĩ pepo. Nĩ rĩrĩ, niĩ mũthenya ũrĩa ndahonokire rĩ, ndahonokire ndĩ kĩrabu-inĩ. Na ndarĩ, ndanyuaga njohi ngainaina. Niĩ ndakinyĩte hau atĩ ingĩaga kũnyua rĩ, Nĩ ũkũinaina. ndĩrainaina tũmoko He mũndũ ũguo. ndĩronire rĩu nginya nĩ kũnyitĩrwo aranyitĩrwo ũguo akaheo tondũ ndangĩhota kũmĩnyita. Ona nĩ ndanyitagĩrwo. Nĩ ndakinyĩte hau. We nĩ gũthira wathiraga rĩu we. Rĩu nĩ We ũrĩ kũmĩkuba we. Nĩ ndakinyĩte hau ha kũnyitagĩrwo. Kĩroko rĩ, ingĩagire njohi rĩ, ndainainaga ho. No rĩrĩa ndatuire matua ma kũhonoka, niĩ Saimo tondũ ndatuĩrĩire matua ma kũhonoka ndĩ kĩrabu. Na ndarĩ mũnyui wa thigara mũno, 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 mũno. Na ndarĩ mũnyui wa njohi mũno. Tondũ rĩu mũndũ ambagĩrĩria cuba, ũgoka ũgwĩte kĩrathi, wĩkuona nĩ wakinya gwa cang'aa, we nĩ gũkua ũrakua. Caitani akwambagĩrĩria kĩrathi kĩa igũrũ, agakwambararia mandaraka, rĩu arĩũka akũhũrũrĩte ngathĩ, akũhũrũrĩte ngathĩ, rĩa mũico rĩ, wakinyĩrĩra gwa cang'aa rĩ, we nĩ gũkua ũrakua. No niĩ rĩrĩa ndatuire matua, nĩkĩo ndaiga addiction nĩ pepo. Rĩrĩa ndatuire matua ma kũhonoka rĩ, ũtukũ ũcio rĩ, andũ arĩa marathikĩrĩria na arĩa manjũĩ rĩ, tondũ andũ nĩ matwĩroragĩra karĩa ndahonokeire ha mbaũ rĩ, nĩ moĩ ũhoro ũyũ ndĩraria nĩ wa ma rĩ. Ndamerire ũtukũ ũcio ndiranyua njohi rĩngĩ na ndiranyua thigara rĩngĩ tondũ rũciũ niĩ nĩ Ha, ha, ndĩrahonoka. mbaũ. Ĩni. Aya. Na ũndũ arĩ hau, Simon na mũroreri witũ. Nĩguo. Ndabanga Ngai andeithia mwaka ũyũ ũngĩ, gũgĩkinya mweri wena, ndware gĩthomo kĩnene mũno hau. Tondũ kwĩ andũ twanyuaga nao njohi, kwĩ andũ mahinyĩrĩirio bado nyonaga o hau. Rĩu rĩ, ndatua matua macio rĩ, niĩ nginya ũmũthĩ ũguo, ũrĩa mũndũ oigaga atĩ nĩ ndang'ara ndahonoka, niĩ ndiang'arire nĩ njohi rĩngĩ, wa kerĩ ndiang'arire nĩ thigara rĩngĩ. Tondũ kĩrĩa ũrĩa ndetĩkirie rĩ, nĩwe wang'arĩtie. Na nĩ njugaga haha mũndũ wothe akoragwo na mwanya. Mũndũ ombĩtwo ena mwanya. Na nĩkĩo Saimo, mũndũ wothe rĩ, ageragia kĩrĩa kĩngĩihũria mwanya ũcio. No mũndũ wothe nĩ arĩ mwanya. Na nĩkĩo andũ mathiaga kũnyua njohi magĩciria atĩrĩrĩ, mwanya ũrĩa menaguo rĩ no ũihũrio nĩ njohi. Nĩkĩo andũ mathiaga gwĩka ũmaraya magĩciria atĩrĩrĩ, mwanya ũrĩa menaguo thĩinĩ waguo rĩ no ũihũrio nĩ ũmaraya. Nĩkĩo andũ mathiaga betting magĩciria mwanya ũrĩa menaguo rĩ no ũihũrio nĩ betting. Tondũ ũcio naguo nĩ ũkombo ũngĩ wa betting. No rĩu rĩ, mwanya ũcio rĩ ũihũragio nĩ Kristo. Na nĩkĩo mũndũ ahonokaga akahorera maũndũ marĩa areciragia nĩ mo rĩ, agakora timo nĩ wana mũtheri, nĩ ũbara ũrarĩ wana wa mwana wa mũico kũrĩ, ũgakora wana marĩa ũreciragia nĩ ũgĩ, ũgakora nĩ ũrimũ mũnene mũno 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 mũno. Tondũ rĩu Caitani arakwĩragia atĩrĩrĩ, mwanya ũcio no ũihũrio nĩ kĩndũ kĩngĩ, no mwanya ũcio rĩ ũihũragio tu nĩ Ngai. Na nĩkĩo niĩ rĩrĩa ndetĩkire Kristo rĩ, mwanya ũcio wa njohi rĩ, mwanya ũcio wa gathigara rĩ, Kristo akĩũihũria. Rĩu niĩ ndĩ mũihũru. Andũ acio makoragwo mena kũu. Rĩu hatirĩ mwanya rĩu. Rĩu hatirĩ mwanya. Na gũtikĩrwo rĩ, nĩwaoccupy-irwo nĩ Christ. Na nĩkĩo nginya ndĩrera andũ acio maratwĩrorera haha, mwanya ũcio wĩnaguo addiction yo ũraigua rĩ, kĩrĩa kĩngĩmĩihũria rĩ nĩ Kristo, tondũ addiction nĩ pepo. Nĩguo. Nĩ ngoma, nĩ demon, nĩ demons. Na nĩkĩo Kristo oigaga atĩ nĩ ndĩroka kũmakũra, na nĩkĩo ndoka gũkwĩra haha, na niĩ njũkĩte haha ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũkũranaga, na nĩwe mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũkũra kuma icoki rĩu rĩkũhinyagĩrĩria, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũkũra kuma mĩrigo ĩyo na moritũ macio makũhinyagĩrĩria. Na nĩkĩo Kristo okire kiuga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na thĩinĩ wa mĩrigo ĩyo rĩ nĩ ngũkũhurũkia. Tondũ Kristo rĩ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, Simon oka gũkora andũ mena mĩrigo, oka gũkora andũ mena icoki. Na ndacagũrire nĩ mĩrigo ĩrĩkũ? Yothe. Yothe. Na nĩkĩo oiga atĩrĩ, icoki rĩakwa rĩ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Yani icoki rĩakwa no wĩke ũndũ ũrĩa wothe ũkwenda. Icoki rĩakwa ti mũrigo. Nĩguo. Icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku, ti ta rĩu. Tondũ ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo mena mĩrigo, andũ nĩ ngombo, andũ matitikithĩtio mĩrigo, nginya tũkombo tũngĩ Pastor Sam twa ma bitterness, marakara, tondũ nĩ warakaririo nĩ mũndũ, rĩu ĩyo tũraga ũtukĩtie gĩthithi, ona ndũkamwarĩria, tondũ nĩ warakaririo nĩ mamu wanyu, ndũkamũhũrĩra nginya thimũ, ndakwĩra, tondũ nĩ warakaririo. Gaka nĩ kaũkombo. Nĩguo. Tondũ nĩ warakaririo nginya nĩ mũndũ ũgũraiga Saimo, ndũkamwarĩria, wĩ ngombo ya marakara. Na wĩ ngombo bado ya mũndũ ũcio. Na wĩ ngombo. Tondũ wamuona nĩ kwĩhitha wĩhithaga. Rĩu Kristo rĩ, nĩguo, gĩtũmi gĩoke rĩ, nĩ okire nĩgetha agatũruta ũkombo-inĩ ũcio. Tondũ Ngai nĩ athũire ũkombo wa mĩthemba yothe. Nĩguo. Na nĩkĩo Ngai arauga nĩ ngoka nĩgetha ndĩmũrute ũkombo-inĩ ũcio. Na nĩ hĩndĩ rĩu niĩ niĩ Ngai atũma nĩgetha njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ macio remagwo nĩ gũtiga rĩ, ũcio nĩ ũkombo. Icoki rĩu kĩũndũ kĩu igua nĩ ndĩrenda kuma thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ, ũgakora atĩrĩrĩ ndũrĩ na hinya wa kuma ũkombo-inĩ ũcio. Rĩu Ngai nĩwe ũreka atĩa? Ngai nĩ egũkũruta ũkombo-inĩ ũcio. Amen. Thomera Exodus 6:6. Exodus. No nginya Ngai atũmĩre mũndũ. Ĩtothama. O thama ĩyo. 6:6. 6:6. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova na nĩ ngamwaũra icoki rĩu mũigĩrĩirwo nĩ andũ a Misiri, nĩ ngamuohora mũtige gũcoka gũtuĩka ngombo ciao. Icoki nĩ kĩ? Icoki. Icoki rĩ, kũringana na niĩ ngĩtaũrũkwo rĩ, ndiũĩ kana nĩ wona ta ũrĩa hihi ng'ombe ciohagwo haha ũguo ngingo na kĩmũtĩ kĩhana ũguo. Nĩguo. Ng'ombe ĩyo rĩu we nĩwe ũramĩ control. Nĩ ũramĩ control. Harĩa wamĩoha, ona ũkoraga nĩ ĩyohanĩrĩirie kanyamũ-inĩ kau. Ona na maita maingĩ ciohanagio cigĩrĩ. Na ciohanagio nĩgetha irute wĩra. Nĩguo. Na nĩgetha mwene cio rĩ one baida, acihũthĩre kuona baida. Nĩguo. Ng'ombe ĩyo rĩu ndĩrĩ na control. Ndĩrĩ na control. Ona hanini. Ona hanini. Rĩu ĩra control nĩ mũndũ ũrĩa enda ĩgatahe maĩ, enda ĩkarĩme. Imagine wĩna kĩnyamũ kĩu haha atĩ rĩu we nĩ wohirwo, nĩ wohirwo nĩ masturbation. Masturbation ĩkũingĩrĩte haha ngingo. Ũtũraga ũthiaga ũguo ĩgagũcokia coka na gũkũ wathiĩ kũ. Caitani enda ũthiĩ ũgeke gĩko kĩu rĩ, agagũtwara. Rĩu we ũkontrolagwo na remote. Nĩ gũkwĩra gereno. Gereno. Thiĩ ũkahũre ũmaraya. Gereno. Thiĩ ũkanyue njohi. Nĩguo. Gereno. Thiĩ ũkoragane. Gereno. Thiĩ ũgeke mũndũ ũrĩa neighbor ũru. Gera ĩno mena mũrũ wa nyũkwa. Nĩguo. Mena ĩno. Thiĩ ũkahũre mũtumia waku. Thiĩ ũkahũre mũtumia waku. Gera ĩno thiĩ ũgakombe. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo icoki. Nĩguo. Na nĩkĩo Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngakwaũra icoki rĩu, tondũ Ngai ndendaga tũtuĩke twĩ ngombo ya kĩndũ gĩothe. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha, ũngĩaga gũtuĩka ngombo ya Kristo, ũngĩaga gũtuĩka ngombo ya ũhoro ũrĩa mwega, ũtuĩkaga ngombo ya maũndũ marĩa moru. Tondũ no nginya ũkorwo na kĩndũ kĩmwe kĩragũ control. Either Saimo ũkontrolwo nĩ Ngai, kana either ũkontrolwo nĩ Caitani. Na nĩkĩo Ngai anikontrolire njũke haha nĩgetha ahunjie. Na nĩkĩo Ngai anikontrolire nĩgetha athiĩ kanitha ngahoe. Nĩguo. No kwĩ mũndũ ũkontrolirwo athiĩ karoge mũrũ wa ithe. Kwĩ mũndũ ũkontrolirwo athiĩ karoge mũrũme. Kwĩ mũndũ ũkontrolirwo nĩ Caitani athiĩ agathũkithie biacara ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ngombo. Athiĩ agathũkie kĩhiko kĩene. Athiĩ agathũkie kĩhiko kĩene. Tondũ nĩ ngombo ya maũndũ marĩa moru. Saimo ndĩraria na mũndũ ũngĩ aramakia mũno. Aranjĩra atĩrĩ, pastor, niĩ ngwenda ũhoere ũndũ ũmwe. Niĩ hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ nyendagwo nĩ airĩtu na ndĩ mwanake mũnini wa mĩaka 26. Njuge ũguo. No ndĩkoraga atĩrĩrĩ, niĩ ndirenda airĩtu, niĩ ndĩrenda rĩrĩ atumia ene. Ũcio ndagĩthiĩte akora akairĩria. Ndathikĩrĩria, akanja niĩ ndiendaga airĩtu. Arenda atumia ene. Endaga atumia ene. Ngĩmenya ĩno rĩu nĩ ngombo. Rĩu Caitani aramũhũthĩra na njĩra ya mũthemba ũcio nĩgetha athũkie ihiko cia andũ a Ngai. Kwanza, nĩ ũraigua atĩ ndarenda airĩtu. Aca. Arenda ũyũ. Arenda acio. Na mũno mũno nyendaga atumia mapasta. Mapasta mũkĩmenya atumia anyu me ũgwati-inĩ. Nĩguo. Karĩ egonga, kamũraria na egonga. Ta reke ngũtarĩrie kwĩra atĩrĩ, nĩ ma, akĩnja, ndĩkoraga kĩũndũ kĩu gĩkĩngucĩrĩria. Kwenda nginya atumia ahunjia. Rĩu nĩ kĩroho. Nĩ Caitani ũramũ-control na Nĩ kũu. Caitani ũramũ-control. Akaugaga maũndũ macio nĩ mwendete. Maũndũ macio nĩ mwendete. Rĩu arona atĩrĩrĩ, we rĩ, maũndũ macio rĩu nĩ mwacagũrĩte. Tondũ ena icoki. Tondũ ena icoki. No ti gũcagũra. Nĩ kũ-control ara-control. Nĩ Caitani. Ai, he ũndũ nda understand mũthenya wa ũmũthĩ, Pastor Sam. Atĩ maũndũ macio ũkoragwo ũgĩka moru rĩ, ti we. Ti we wĩthurĩire. Ona ti we wendete. Aca. Ti njohi wendete. Aca. Ti ahiki wendete. Aca. Ona tio makwendete. Aca. Nĩ icoki, nĩ Nĩ kuonio icoki. ũronio, thiĩ na gũkũ. Thiĩ na gũkũ. Nĩguo. Ũrako, Saimo, njugaga ũguo. Niĩ njugaga niĩ mwenyewe na nyendaga kwaria maũndũ maya. Nĩguo. Tondũ kwĩ andũ matangĩhota kwaria maũndũ maya, tondũ matirĩ makorwo thĩinĩ wake wamo. Na nĩkĩo Ngai eraga Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda mũnjakĩre kĩgongona, na mũkĩnjakĩra kĩgongona rĩ, mũtikae kũnjakĩra na mahiga maicũhie. Yani Ngai rĩ, agĩthura rĩ, niĩ nĩũĩ anyenjete kware-inĩ ya njohi, nĩgetha ngoka thĩinĩ wa platform ĩno, njarĩrie andũ a njohi, tondũ ndanagera thĩinĩ wamo. No thĩna witũ rĩ, nĩ kwenda gũconga mahiga, twĩhananie na andũ arĩa angĩ. Niĩ nĩ ndĩndehia. Ngai arenda agũconge we, we Anjonge. mwenyewe. Niĩ anjonge. Andutete kware-inĩ ĩyo ya njohi. Nĩgetha niĩ mwenyewe athondeke. Tondũ nĩamenyaga atĩrĩ, nĩ ngaka andũ a njohi. Nĩguo. Na nĩkĩo njĩraga ahunjia angĩ atĩrĩ, niĩ ngĩaria ũhoro wa njohi, mwagĩrĩirwo nĩ gũkira. Tondũ mũtirĩ mwanyua. Ngĩaria ũhoro wa ũmaraya, mwagĩrĩirwo nĩ gũkira, tondũ mũtirĩ mwagera. Na ingĩũka haha gwĩconga, kwĩyacũhia. Njuge ũrĩa ndanakorwo ndĩ mwega. Niĩ ndahonokire ndĩ mwana, niĩ ndahonokire ndĩ 7, niĩ ndahonokire ndĩ 8. Aca, Ngai anjagũrire na kũu kwa njohi, kũrĩ andũ arĩa matetwo kumanagia hau, tondũ nĩamenyaga harĩa ngaka. Nĩamenyaga he andũ ngoka njarĩrie, na mĩtũrĩre yao rĩ ĩgarũrũke. He ngoro ngoka njokanĩrĩrie, he famĩlĩ ngoka. Akahũthĩra gũcokanĩrĩria famĩlĩ iria cianakorwo cithũkĩtio nĩ tondũ famĩlĩ yakwa yanathũka. Nĩguo. Ona tirĩ mũnjĩra mũtumia waku ndangĩaga kĩndũ maita 80. Makĩria. Times. Marĩa anora. Marĩa anora. Na rĩngĩ nginya ngakinya mũico. Koguo Ngai anjagũraga. Tondũ nĩamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ ngakora andũ. Mena maũndũ ma mũthemba ta ũcio, na nĩ ngarĩria mĩtũrĩre yao, na nĩ ngacenjia. Very true. Rĩu koguo nĩ njũĩ ruo rũrũ. Simon, niĩ nĩ ndaiguagĩra njohi tha. Simon, niĩ he hĩndĩ ndageragia kuga atĩrĩrĩ. Wamĩrora ũguo ũkamĩiguĩra tha? Ngamĩiguĩra tha. Ĩno ũkũmĩnyua. Kwanja, aca, kwanja ingĩanyitire tũbeca. Nyite tũbeca twakwa haha. Caitani ma, nĩigua, tondũ andũ monaga ta maũndũ maya twaragia haha ma kĩroho. Simon, nĩ ndĩmoĩ, tondũ nĩ maũndũ ndanagera thĩinĩ wamo. Simon, niĩ mathugumo manguragĩra roundabout ya Kariobangi. Ngaigua hatirĩ handũ hangĩ ingĩthuguma. No kĩrabu. Ingĩthiĩ kahinda. No kĩrabu. Ngakora kĩrimoti kĩu rĩ, na ngugĩte hau ndikũingĩra. Ngakora kĩrimoti kĩu, mama kĩngucĩrĩirie. Nĩwanyitanio, coka na gũkũ wathiĩ kũ? Wathiĩ na kũ? Na igua nginya ngũrĩhĩte ngari, express. Ĩnginyie mũciĩ no caitani akanjĩra umĩra haha cuka na ngũrehe kahinda mathugumo nĩgetha ũingĩre kĩrabu kĩu. Ndaingagĩra njĩtĩtie gĩkombe kĩnene na tũthigara twĩrĩ. Au hau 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 ndikũhota kuma. Wa kerĩ niĩ ndarĩ ngombo ya rĩrĩ Saimo tũbeca niĩ na mbeca twakoragwo twĩ na ũthũ mũnene mũno. Okay. Ũrĩa mũndũ anyitaga mbeca agacibangĩra niĩ ndiahotaga gũbangĩra mbeca ciakwa. Ndakoraga caitani rĩ acibangĩire ci mũhuko. Ibangĩirwo tene. Ingĩanyitire tũkirite 50 rĩ niĩ ndahoregia atĩrĩrĩ Saimo mũndũ ahotaga kũinũka gwake atĩa na mbeca na mbeca mũhuko. Araraga nyũmba atĩa? Rĩu rĩu na tikĩ ngũthiĩ na kũu ngũrara ngĩũrũra njũrũre tũbeca tũu ngacoka gwakwa twathira. Nĩguo okorwo nyuma na ngiri 50 rĩ ngacoka na 100 kana njoke magũrũ. 100 kana ciringi 100,000? Ciringi 100 kana njoke magũrũ. He ndarĩ na inũka magũrũ ndarĩ na ngiri 50 ngora gwakwa na ngacoka mbeca ici ciathira. Rĩu ngĩaria ũhoro wa ũkombo rĩ Saimo nĩ ũndũ wa nahinyĩrĩria. Maũndũ marĩa ndĩraiga ndigwĩka rĩ ngakora nĩmo ndĩreka. He rĩmwe nginya ndekagĩra mbeca karimũ karaini ngagũra karaini ga Safaricom. Ndathũkũma rĩ tondũ ndaruta wĩra gĩkombo na nĩndonaga tũbeca rĩ ngatũikĩria M-Pesa-inĩ. Ngatũikĩria rĩu gĩkomba tũbeca nĩgetha rĩu tũraini rĩ karaini ke nyũmba. O wĩigĩtie karaini hau? Ngũrĩte karimũ. Ũgaikia karaini hau? Ngaikia karaini harĩa rĩu nĩgetha mbeca atĩ hote gũsave rĩ tondũ ndirahota ndĩrakora ndĩraiga ndikũnyua ngakora nĩ nyuire rĩu ndiahotaga gũkorwo ndĩna mbeca. Rĩu karaini ndagatigĩte thimũ-inĩ ndagaikagia karimũ ũndũ itagabunja atĩ tũtũ ngũsave ma ngũsave Ngai andeithie ma ndona gakiri ndathũkũma ũgaikia hau. Ndathiaga M-Pesa harĩa gĩkomba ngagaikia direct gagathiĩ. No caitani mũthenya ũrĩa agũkũnyitĩra ha gera ĩno gera ĩno gera gera ndathiaga mũciĩ ta mũndũ wateng'erio ngathiĩ njoete karimũ ngagabunjania ma ndaruta 100 hau karimũ-inĩ kau ndathiĩ ndekĩra karaini thimũ-inĩ ũguo mbeca icio ciothe rĩ ngũcinyua na wiki ta ng'ima. Ngũcinyua ta wiki ng'ima rĩu rĩu nyonereirie ũguo nyua ithire nyua ithire nyua ithire tũra wĩriraga. Ndũkĩnyua na akorwo no mũthenya ũmwe. Kũ ndiahotaga kũnyua ndambia na hingo nĩ ndatiga rĩngĩ ona he ndatiga ta kiumia kĩgima ngaiga ma nĩ ndatiga matigacoka kũmĩnyua rĩngĩ marĩa ngabunja karimũ kau ũguo nyue rita rĩa mbere ũguo ũigua ĩna cama ngaigua cama kana nĩ ngoma ta hingo tũngĩahĩtanire na mũtumia nĩ kũmũringa ta kĩndũ gĩgũkua tiga ta kũringa ta kũnyua ndanyua tarĩ we ndĩranyua ndĩranyua tarĩ we ndĩranyua rĩu atĩ nĩ marakara kwĩruta marakara nĩ ithuĩ ndũhĩtĩirie we ngũmĩnyua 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 na hingo nĩ caitani rĩu kĩrandwarĩrĩria na kũu guothe nĩgetha nyue ndũre ndĩ ngombo ũguo ndĩriraga na mũico mũico ndĩyũrage. No ũrigio ũtarĩ ona kĩ rĩu kũumire na kĩ by the way? Ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ kũu kĩrĩa ndaumire nakĩo rĩ ndaumire nginya nguo. Ndwarĩ nguo niĩ angĩkorwo nĩ ndarĩ na nguo njega rĩ ngiuma gwa caitani rĩ na kĩratũ rĩ itiakinyĩtie 5 mũbuto cati na kĩratũ. Na rĩu rĩ yani ĩ hathara ĩrĩa wathire? Ndathire hathara nene mũno mwĩrore witũ na Saimo hathara ona ũmũthĩ ũguo rĩ ndigagwo atĩrĩrĩ ngarĩhĩrio kũ ngarĩhĩrwo nũ ngarĩhĩrwo kũ nĩ ngacokia. Yani nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa ũkombo. Na kwĩ mũndũ ũratwĩrorera haha Saimo mama arerire ta niĩ. Saimo niĩ nĩ ndaririkanaga cũcũ witũ tondũ ndĩretwo nĩ cũcũ ngona cũcũ ũrĩa athiĩte kĩbarũa agĩtũhe irio ngona cũcũ ũrĩa anarumwo ngona cũcũ ũrĩa anamenwo nĩ ũndũ witũ agĩtũrera tũrĩ atano. Na nĩ njugaga mũtumia wa mĩaka 80 agĩthiĩ kĩbarũa nĩ tondũ witũ nĩgetha tũkamũteithia. No na niĩ ndagimara rĩ handũ ha gwĩka atĩrĩ handũ ha gũteithia cũcũ rĩ caitani anduire ngombo ya njohi. Ta imagine ngĩriganĩrwo nĩ cũcũ ngĩriganĩrwo nĩ thĩna ũrĩa ndanarerwo ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa mũtumia ũcio na ngiginyania na inie. Rĩmwe niĩ ndathiaga ndanyua mbeca ciathira rĩ caitani akambia kũririkania cũcũ anyu nĩ ararĩra. Ũkarĩra ngarĩra andũ mageciria atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo woi nĩ caitani rĩu wareka wandekia hanini nĩgetha ndĩite na ndĩyũnũhe rĩ. Rĩu wambie kwĩmena nyambie kwĩmena kwĩnjiblame nyambie kwĩnjiblame ũguo mama guilty ngarĩra ma ngarĩra. Na hingo kwanja cũcũ ahota kũhũraga thimũ kwanja mũthenya ũcio. Woi, akwĩra mwana wa niĩ ndirĩ na mbeca cia fertilizer. Au. Andũ angĩ nĩ mahandire, ndirĩ na mbeũ ya kũhanda. Ũkaigua Waikio wĩ guoko mũhuko disappointed, ũguo rĩ. ũkaigua hatirĩ. Ũyũ ũkaigua ndirĩ kĩndũ. Na mana ndĩranyuire maira na rĩu ũrahũrĩire thimũ ira. Ũcio nĩguo rĩu tũreta roho wa ũkombo. Yani nĩ ũrageria kuma ũndũ-inĩ ũcio, no ũgakora atĩrĩrĩ, ma ndũrĩ na ũndũ wa kuma, ndũrĩ na kĩhinya gĩa kuma ũndũ-inĩ ũcio. Na Ngai nĩ amenyaga, na nĩkĩo areciria atĩ nĩ njũkĩte nĩgetha rĩu ndĩmwambararie, nĩgetha ndĩmũrute Nĩguo. ũndũ-inĩ ũcio. Na Saimo, ũkombo wothe, na nĩngwenda kwĩra haha, ũkombo wothe ũragerera ũraigua wĩ thĩinĩ wa ũkombo, ma mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia ume ũkombo-inĩ ũcio no Ngai. Ti mũndũ. Ũkombo-inĩ ũcio ma ti mũndũ. Niĩ kuo nĩ andũ mandutaga, Saimo, ndaragĩrio. Nĩguo. No kaigua biũ nĩ waigua, no ndagĩka ta 10 igĩthira rĩ, Nĩguo. ũgekora atĩrĩrĩ, ningĩ maũndũ ũrĩa ũkũiguĩte nĩ warĩrio na nĩwenda kuma thĩinĩ waguo rĩ, Nĩguo. ma nĩ waremwo. Nĩ waremwo, nĩ waigua biũ biũ, reke nyambe ngunde kamwe. Ĩĩ. Wakunda kamwe. Ma ũkaiga ona ngũnyua kamwe. Ĩĩ. No wanyua kau kamwe rĩ, Nĩguo. ũrĩrara hau. Ngunde twĩrĩ na niĩ ndige gĩa biũ. Saimo, ndanendia nginya tũbuba. Tũbuba twa kĩ? Ĩ, nginya ikombe cia mũtumia. Uu. Ikombe angĩagũrire ikombe rĩ, Wakinyĩte hau. atua kũra rĩ, Ĩhĩ. nĩ kũhithio ciahithagio. O ndũkendie. Ndakĩendagia tũbuba. We nĩ wathiĩte mũno rĩu. Tũbuba rĩ, Ĩ. tũbuba rĩ, ndanyitaga Nĩguo. ngendia Ĩ. nĩgetha nganyue. Nĩguo. Ndendagia nginya iciko. Ehe. Ĩ, ndathani kĩndũ gĩothe. Ĩ. No nguo, nginya nguo nĩ ndanendia, nginya jacket yakwa nĩgetha nyue. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũkombo. Nĩguo. No mwathani rĩ, Ĩ. nĩwe wahotire kũnduta Nĩguo. ũkombo-inĩ ũcio. Ĩ, nĩguo. Na ndĩrarĩria mũndũ wĩ haha ũratwĩrorera, mama rĩngĩ ũreria ta Pastor Sam, Nĩguo. ũrerire ta niĩ, Very tondũ true. ndakinyaga handũ ngerira. Ona ndanakwĩra haha ndanagũra ndawa nyue, nĩ kũrigwo atĩ niĩ ndĩ wa kĩ. Ĩ, nĩguo. Tondũ rĩu maũndũ marĩa ndĩrathũra rĩ, nĩmo mareka atĩa? Nĩguo. Nĩmo marangora. Nĩguo. Icoki rĩ, tuge nĩ kĩndũ wohanĩtio naguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ handũ ũgeragia kuma, ũkaigua ndũrĩ na hinya wa kuma. Nĩguo. Ũkaigua nĩ ta wĩ handũ ũhingĩrĩtwo. Ĩ, nĩguo. Ũrenda kuma nja, no ũgakora atĩrĩrĩ, ndũrĩ na hinya wa kuma nja Ĩ, nĩguo. ya ũndũ ũcio, no ũrahinyĩrĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũndũ ũraigua atĩ nĩ wendaga gũkũra, kũgurũ, nĩ wendaga gũkorwo na increase. Nĩguo. No andũ increase ĩyo rĩ, ndĩonekaga thĩinĩ waku. Ĩ, nĩguo. Tondũ Ngai ombaga mũndũ, nĩ tugaga haha, nĩgetha akũre, nĩgetha Ngai rĩ atũme mũndũ ũcio athereme, nĩgetha mũndũ ũcio rĩ agĩe na increase. No ũkoraga caitani okaga akarehe ũndũ ũcio agakũhinyĩrĩria, nĩgetha kĩndũ kĩa mbere ndũkagĩe na increase, wa kerĩ ndũgakũre. Okay. Ona kwĩ andũ tũrarĩria haha, meciria mao nĩ ngombo, nĩ moirwo, nĩ manyitirwo, marĩ ona meciria mahwana. Nĩguo. Tũmeciria tu twa wana. Nĩguo. Tondũ caitani nginya nĩ anyitaga meciria, kagiria meciria maku rĩ makũre. Nĩguo. Handũ ha gwĩka maũndũ mokũria rĩ, Saimo, kĩrĩ mũndũ ũratwĩrorera haha, handũ ha gwĩka maũndũ mokũria rĩ, we mwenyewe ekaga maũndũ marĩa mwana wake angĩka, ona mwana wake ndangĩka. Nĩguo. Ndarĩ kaũkũria Ĩ. ona kanini ũguo. Nĩguo. Mũndũ ũtangĩciria no agũre nginya nguo. Saimo, nĩ twarie maũndũ maya Ona tondũ nĩ meho. ũkoraga rĩu mũndũ ũngĩ nake rĩ, ũcio ona nĩ eciragia no agũre nguo, no rĩu mbeca ciake ciothe nĩ cia nguo. Aca. Ĩ. Rĩu kaba ũyũ ũragũra nguo, Ĩ. Saimo, kwĩ mũndũ thaa ici ũguo nguo yake mama no agũrĩirwo nĩ mũtumia. Ndarĩ Ndarĩ gĩa kũgũra. Saimo, ndũĩ ndananyua. Ndĩraiga maũndũ maya na mũndũ nĩ etĩkagĩrio wĩ kũu, nĩ wonaga nginya andũ aingĩ mũno twanyuaga nao, nginya nguo cia thĩinĩ matiakoragwo, yatuĩkire ĩgĩthira, mũndũ ũcio akĩona ikare Na ũguo. ũraruta yani ũranyua njohi Ũranyua njohi nginya ya 500, no nguo ya 50 kana ya 30, Saimo, ndũngĩhota kwĩgũrĩra. Yeah. Yani meciria Ya thate. Ndakwĩra ũguo, nginya ya 30. Saimo, Ye. ndũĩ nĩ handũ ndanagera. Nĩguo. Saimo, ũkoragia na yũkire hau. Ĩ. Nginya wathaka casino, tondũ ndanagĩthaka, no niĩ nginya kũgũra nĩ aremaga. Kaba ũthiĩ ũthake. Kaba ũthiĩ ũthake, kaba ũthiĩ ũnyue nginya 500. Kaba ũthiĩ ũguo ũtarĩ. Ĩ. No ũnyue. No nyue. Rĩu ũũ nĩguo tũreta ũkombo. Nĩguo. Na nginya karatũ, ũkĩona nginya mũndũ nĩ aranyua, no karatũ nginya ka matatũ mana wagĩrĩirwo nĩ mũtumia, nginya gwĩthamba. Ĩkarĩ ũkombo wa Ĩ, nginya gwĩthamba, Saimo, gũkĩrĩ mũndũ twanyuaga nake, no nĩ aregete kũhurũka, na ikĩo ndaiga nĩ ngũthiĩ kũhunjĩria andũ acio, tondũ nĩ ũkombo, nĩgetha ndĩmarute ũkombo-inĩ ũcio, tondũ kũhonoka tũigire haha nĩ kũhingũka maitho. Gwĩthamba thambagio nĩ andũ. Tau Dithemba twamũtwaraga handũ ka wash. Ndangĩthamba we. Gwĩthamba ndangĩthamba, atwaragwo nĩ andũ tũkamũkua ta Dithemba-inĩ ũguo, twamũthambagio Dithemba, tũkamũgũrĩra nguo, tũkamũhaka maguta na tũkamũthambia, tondũ Caitani rĩu rĩ amũtwarie ũkombo-inĩ ũcio wa gĩko. Na tugaga ũngĩona mũndũ ena gĩko na gũkũ na igũrũ, ona na thĩinĩ rĩ, mũndũ ũcio ena gĩko kĩingĩ mũno. Rĩu nĩ gĩko kĩroneka na igũrũ. Rĩu tondũ Caitani amwĩkĩrire gĩko na thĩinĩ, na ũkombo-inĩ ũcio nĩguo tũkire kwaria haha. Na nĩkĩo Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, tathomera thĩinĩ wa Thama 6 o hau 9. Thama 6:9 kauga atĩrĩrĩ, Musa agĩkĩheana ũhoro ũcio kũrĩ andũ a Isiraeli, no matiamũiguire, nĩ ũrĩa makuĩte ngoro nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ ũkombo. Tareke gũtarĩrie ngwĩre, ũkombo ũtũmaga andũ makue ngoro na mage nginya kũigua, na mage nginya kũigua. To nginya andũ aingĩ tũrarĩria haha rĩ, Simon no mage kũigua nĩguo rĩu nĩ kĩ marauga ũndũ-inĩ ũyũ, no thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao rĩ, Simon nĩ maraigua atĩrĩ, andũ acio rĩ nĩ ta mararia maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra. Nĩguo tondũ ndĩrarĩria andũ makuĩte ngoro. Simon oko kwĩ andũ makoragwo makuĩte ngoro nĩ andũ arĩa mena gũkũ kwa njohi. Andũ aingĩ Caitani amarehete ũkombo-inĩ magakua ngoro. Andũ acio mationaga ũndũ ona ũmwe mwega. Nĩguo tondũ ngoro ciao rĩ itirĩ na mwĩhoko, ngoro ciao rĩ nĩ thuthĩkangu. Na nĩkĩo Kristo rĩ we mwenyewe thĩinĩ wa Isaia 61 aigire atĩ andũmĩte ndũmĩtwo nĩgetha hunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega na andũ arĩa mathuthĩkĩte ngoro. Tondũ okũhe mũndũ ũngĩthondeka ngoro nĩ Kristo. Nĩguo Simon kwĩ andũ thaa ici makuĩte ngoro, ũngĩmera nĩ kũrĩ athuri ega, mangĩkwĩra gũtirĩ athuri ega, kũrĩa gũtirĩ. Simon kwĩ andũ makuĩte ngoro, ũngĩmera kũrĩ atumia ega, no mahikie atumia na maikaranie, mangĩkwĩra gũtirĩ atumia ega. Yani mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ kaũndũ kamwe onaga kega. Nĩguo pore njuge ũguo tondũ nĩ maũndũ marĩa matũkoraga. Mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ haha kũhunjia rĩ, ndaumire haha njiguĩte nĩ ngwenda kũnyua gacai. Nĩguo na harĩa ndathire gũikara thĩ kamũkawa-inĩ nyue gacai rĩ, ngĩtua kũingĩra ngĩti-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ndehumbĩte gathuti rĩ, mũndũ wokĩte nĩ andũ aya chomerea, njari ũguo chomerea, andũ aya morũraga na njiko na ma plastic, akĩngora akĩnjĩra, pastor, niĩ ngwendaga tu ũngũrĩre kĩndũ ingĩrĩa. Niĩ na niĩ rĩ, ngoro yakwa okũhe mũndũ wĩ mũrigo tondũ ndanakorwo hau, ndanahũta Simon nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga. Ngĩmwĩra ũkwenda kĩ? Ngwenda tũkeki. Ngĩmwĩra keheo tũkeki, ngĩthiĩ ngĩgũra tũkeki. No mũndũ ũcio rĩ, na ngĩmũgũrĩra gacoda, akĩnyua akĩnjĩra atĩrĩ, Simon, ndirĩ ndona mũndũ tawe. Nĩguo akĩnjĩra atĩrĩ, we uma mũndũ wa gatandatũ. Nĩguo gũcemania nake, ngĩmwĩraga angũrĩre akarega. Okay. No niĩ ndirĩ ndona mũndũ tawe. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ tondũ rĩ niĩ ngũigua hũtĩte, na niĩ rĩ ndatinda na mũkebi ũyũ ngĩũrũra, no ndinona mũndũ, ndinona kĩndũ na kĩbaũ. Na rĩu rĩ niĩ rĩ tondũ ũranyona hau rĩ, niĩ ngomaga nja. We na ndathi gũkoma handũ kanitha-inĩ, handũ ngomaga handũ hetagwo Mairi Sabadadora, nĩho thiaga ngakoma hau thĩ. Nĩ ndĩndĩ kwenda kũmenya tondũ niĩ nani ndanakoma, ngĩmũria thĩna waku nĩ kĩ, tondũ niĩ nani ngĩamba kũmũhe karũgano gakwa, ona niĩ ndatũrĩte nja na harĩa ranjia ngĩmwona, nona kĩharo gĩkĩ, kĩharo gĩkĩ ngomete mũno. Na Simon andũ a kũiguanĩra tha nĩ andũ anini mũno, andũ arĩa moĩ mĩrimũ ya ngoro, tondũ ndagĩtarĩ no athondeke na gũkũ igũrũ, ndagĩtarĩ no agũthondeke mũtwe, no mĩrimũ ya ngoro ĩno ĩthondekagwo nĩ ahunjia, mĩrimũ ya ngoro ĩthondekagwo nĩ Ngai. Na andũ aingĩ mũno Simon maratwĩrorera haha nĩ andũ merwarĩte mĩrimũ ya ngoro, nĩ andũ ngoro ciao ciaguraririo, nĩ andũ ngoro ciao ciekirwo ũru, nĩ andũ mathinĩkanirio, nĩ andũ merirwo matingĩtuĩka andũ, nĩ andũ marejectirwo kuma family-inĩ ciao, nĩ andũ marejectirwo nĩ atumia. Na kĩrĩa kĩamakire mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ pastor. Ala? Ĩĩ. Kĩrĩa kĩamakirie mũno akĩnjĩra atĩrĩ, niĩ mũndũ wa Ngai, na mũndũ ũcio Simon nĩngũkũrehera haha. Ĩĩ, mũrehe tũmũthikĩrĩrie. Ĩĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ pastor. Ngĩmũria gũgĩthiĩ atĩa? Akĩnjĩra niĩ rĩ ndakorire mũtumia wakwa na mũthuri ũngĩ nyumĩte kũhunjia. What? Akĩnjĩra niĩ ndakorire mũtumia wakwa na mũthuri ũngĩ nyumĩte kũhunjia, ngĩtiga kanitha, ngĩtiga family yakwa. Na andarĩria nginya kwao rĩ nĩ kũndũ njũĩ. Rĩrĩa ndarĩirie rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ta imagine mũndũ ũcio rĩ, rĩu caitani amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ wekwo gĩko kĩa mũthemba ũcio rĩ, rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũkwĩingĩria macohi-inĩ, ũkũgĩa gĩko, Nĩguo. ũgũtuĩka wa ndĩbĩ na wa nũgĩ, ũgũtũra ũrũraga, we ndũngĩtuĩka mũndũ. Nĩguo. Yani akĩmũtwara ũkombo-inĩ. Rĩu na caitani anjĩra nginya tiga nguo ici, ici nĩcio ndĩ nacio. Ndende kuga atĩ tondũ nĩ kamũtũrĩa ndanagera rĩ, ona niĩ he hĩndĩ ndanakorwo na nguo ĩyo ĩmwe. He hĩndĩ ndanaingĩra ngari tukutuku cia Gĩthũrai kuma 45 njũke haha 45, njũke 44. Ndaingĩra tukutuku ũguo ngonaga andũ othe makĩndora na ndirĩ mũgũrũki, ndĩranunga na nĩ ndĩrerirĩria gwĩthamba no ndirĩ na maĩ, ndirĩ na kũndũ gwa gwĩthambĩra. Ũkombo-inĩ ũcio hĩndĩ Simon nĩ ngomete nja haha Gĩthũrai, haha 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 hendagio mũgũka, ngathiĩ ngaingĩra kwa mũgũka, ti mũgũka nyendete aca, no nĩgetha gĩthaa gĩthonge rĩ, ngaingĩra kwa mũgũka ngetia wa 50, no tondũ ndirĩ na kũndũ gwa gũkoma rĩ, ngaikara hau mbeca icio cia mũgũka. No mũndũ hwainĩ rĩ akaingĩra gwa, makandiga andũ, mũndũ agathiĩ akaingĩra gwake, niĩ ngatigwo hau. No tondũ caitani rĩu nĩanduĩte ũkombo-inĩ ũcio nĩgetha thĩnĩke, anyamarie, thĩnĩke, thĩnĩke, mũico mũico rĩ ndĩyagĩre bata. Na ndĩrariria andũ aingĩ mũno maratũrorera haha Saimo, nĩ andũ marwarĩte ngoro, nĩ andũ maraigua matirĩ na mwĩhoko. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ũrathiĩ ndorera haha, nĩ kũrĩ na mwĩhoko rita rĩngĩ. Kristo nĩ aheanaga mwĩhoko. Kristo no akũrute icoki rĩu. Saimo he hĩndĩ ndĩ ndĩraria maũndũ maya tondũ nĩ maũndũ ndanagerera. Saimo he hĩndĩ ndanerirĩria kũinũka, arata arĩa tũikaraga nao marigiti, igũrũ rĩu wĩra marigiti, mareciria niĩ ndĩ na nyũmba, no niĩ ngomaga nja. Makanjũria, we gĩthaa nĩ gĩkinyĩte haha nĩ tũinũke. Na tondũ ndikwenda kũmonia njikaraga nja rĩ, tũkaumanĩria nao o ũguo tũkĩte, tũgoka tũgakinya ngari-inĩ, ndĩramera njikaraga Gĩthũrai, tũgoka tũgakinya ngari-inĩ cia Gĩthũrai, tũgakora cibote, ngamwĩra cina goro mũno. Cibote, inyuĩ thiagai. Ngoragia atĩrĩrĩ, mwathani, Ngai, nĩ ngona andũ arĩa mena nyũmba ciao maiguaga atĩa, ndĩna gacingo gakwa, no ngo ndĩna gacingo gakwa, tondũ rĩu caitani anduĩte ngombo ya thĩna, caitani anduĩte takataka, caitani anduĩte mathigithanio. Na ndĩrarĩria andũ haha Saimo, kwĩ andũ Ngai endete na kũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai, na andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai na mũrori witũ nĩ mageragĩra ruo, nĩ mageragĩra gũthĩnĩka kũingĩ, no Ngai amaguũragĩria maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ, matikanariganwo nĩ Ngai, nĩgetha makamenyaga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa Ngai atũhe rĩ. Saimo, nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno, no nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Aisiraeli marĩ na thĩna ũmwe na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai amaruta ũkombo-inĩ rĩ, andũ aya nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai, na Ngai amageragĩria thabarĩ-inĩ ĩyo yothe mĩaka 40 akĩmagereria werũ-inĩ nĩgetha mature matikanae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Na thĩna wa Isiraeli, no na thĩna wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩna wa atongoria aitũ nĩ kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. He hĩndĩ twanakorwo twĩ ngombo cia mathirĩ, na Ngai agĩtũruta ũkombo-inĩ ũcio. He hĩndĩ twanakorwo twĩ ngombo cia kwaga nguo, Ngai agĩtũiguĩra tha agĩtũruta ũkombo-inĩ ũcio. No mũndũ nĩ ariganagĩrwo, mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Mwana ithe witũ na Ngai angĩgakũrathima atĩa, ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ngai angĩgakũhe ranji, ndũkanariganĩrwo kwĩ hĩndĩ wakũhũta wanahũta. Ngai angĩgakũiguĩra tha akũhe nguo, ndũkanariganĩrwo he hĩndĩ wanakorwo wĩ njaga. Ngai angĩgakũiguĩra tha akũhe nyũmba, ndũkanariganĩrwo. Ngonia tu verse ĩmwe haha. Ĩ nyonia. Thomera tu haha, thomera tu, thomera tu haha tu. Exodus 3:9. Exodus 3:9. 9. Ĩkauga atĩrĩrĩ, no Jehova Ngai agĩta mũndũ ũcio, akĩmũũria atĩrĩ, ũrĩ ha? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ngũiguire ũgĩceera mũgũnda-inĩ. Pole, nĩ Exodus 3:9. Ngai pole. Ĩ nĩho ndĩ. Exodus 3. Wathoma Genesis. Oh, Genesis. We. Pole sana. Ona tiga gũthomera ĩyo, thomera tu ĩno tu, tondũ tũtirĩ na mahinda, nĩ tũgathiĩ na topic ĩno na mbere. Nĩguo. Gũcokerithia maathani 6:10. Gũcokerithia maathani 6:10. 6:10. Haya, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku agakũgũkinyia bũrũri ũcio erire maithe maku na mwĩhĩtwa, akĩĩrĩra Ibrahimu na Isaka na Jakubu atĩ nĩ agakũhe bũrũri ũrĩa ũrĩ na matũũra manene mega ũtaakĩte. Akĩmĩra atĩa? Nĩ agakũhe bũrũri wĩna matũũra manene mega ũtakĩte we mwenyewe. Thiĩ na mbere. Akũhe nyũmba ciyũrĩte indo njega. Akũhe nyũmba ciyũrĩte indo njega. Ciyũrĩte indo njega. Na we indo icio rĩ tiwe wagũrĩte. Cia mĩthemba yothe. No tiwe mwene ũciyũrĩtie kuo. Na ithima itenjete we mwene. Ũtenjete we mwene. Ũtenjete. Ici nĩ indo iria Ngai eragĩra Isiraeli atĩ nĩ akamahe nyũmba. Nĩguo. Na mĩgũnda ya mĩthabibũ. Na mĩgũnda. Na ya mĩtamaiyũ ĩrĩa ũtahandĩte we mwene. Na ya mĩtamaiyũ, yani koguo Ngai amwĩraga atĩ nĩ ngakũhe indo ona ũtanogeire. Tondũ indo iria ciothe tũhoyagwo nĩ Ngai, Saimo, itirĩ na thogora wa gũtũma tũheo. Nĩ Ngai ũtũhete ũguo tũhũ. Ndĩrarĩria andũ nginya mena manyũmba. Na Ngai agatũma manyũmba macio rĩ maihũre indo kũringana na indo iria ci nyũmba-inĩ icio rĩ, ti iria we ũrutĩire wĩra, no nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha na agakũhe mĩgũnda. Na ĩno ndoka kwĩra andũ maratwĩrorera haha atĩrĩrĩ, nĩ kĩhoto gĩaku ũkorwo na nyũmba, nĩ kĩhoto gĩaku ũgũre mũgũnda gwa tayari kana kwa golden. Nĩguo. Nĩ kĩhoto gĩaku Ngai akũhe maguta ma gũtherema. Akamwĩra atĩ hau, akamwĩra atĩrĩrĩ, na ithima ũtenjete we mwene. Na ithima ũtenjete we mwene. Na mĩgũnda ya mĩthabibũ na ya mĩtamaiyũ ĩrĩa ũtahandĩte we mwene. Hĩndĩ ĩyo warĩa na wahũna, ũkamenyerera ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri agĩkũruta bũrũri wa ũkombo. Thĩna witũ nĩ kũhũna. Nĩguo. Thĩna witũ nĩ kũhũna. Warĩa wahũna. Ndũkanariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ Ngai wakũrutire. Nĩguo. Bũrũri wa ũkombo. Very true. Koguo thĩna wa mũndũ rĩ, Saimo, nĩ kũhũna. Andũ aingĩ ũrona nginya makiuga gũtirĩ Ngai. Andũ aingĩ ũrona Saimo makĩambararia nginya gũkũ social media nĩ kũhũna. Nĩguo. Agĩa ciringi igĩrĩ. Agĩa ciringi igĩrĩ. Thĩna nĩ kũhũna tondũ mũndũ ahũna nĩ ariganagĩrwo nĩ Ngai. Na nĩkũ kwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Tondũ kwĩ ũkombo Ngai atũrutĩte. Ndĩrarĩria na andũ ũmũthĩ maratwĩrorera me USA. Ndĩrarĩria na andũ maratwĩrorera me Germany. Ndĩrarĩria na andũ maratwĩrorera. Nĩguo. Me mabũrũri ma na nja. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ndũkanae gũkariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ona kũu rĩ, ũraikara manyũmba. Mwarĩ wa ithe witũ, Ngai agakũhe ũhoti wa kũmaikara. Na nyũmba ĩyo tiwe wakĩte. Ũrahũthĩra indo na Ngai agakũhe ũhoti wa gũcihũthĩra. Na indo icio rĩ, tiwe wakĩte. Ndĩrarĩria andũ nginya Ngai enjeire ithima. Magĩthima kĩu kĩa wĩra. Mawĩra ũcio wandĩkĩtwo. Mama tiwe nĩ hinya wa Ngai ũngĩkahũna. Na tondũ Ngai nĩarekete ũhũne, ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. Thĩna witũ nĩ kũriganĩrwo. Ona ndarĩria nginya andũ me thirikari-inĩ. Mana tondũ Ngai nĩamũhete mũkahũna. Kwĩna ithima mũtenjete, kwĩna mĩthabibũ mũtahandĩte, mamũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte. Na nĩkũo nginya Saimo Ngai no atũteithie. Ona thĩinĩ wa platform ĩno ndũtikanariganĩrwo. Saimo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Nĩ ndacokagĩria Ngai ngatho. Ira ndĩramwĩraga ndorete mwaka rĩu. Gwa Saimo hunjagia. Mwathani ndikariganĩrwo nĩ kũrĩa ũndutĩte. Ndokire gwa platform ya Saimo njagĩte mbeca cia kũgita kanitha. Hingĩirwo kanitha. Njagĩte 30,000 ndarĩhaga cia kũrĩha horo ndungatĩre andũ aku. No ndoka gwa Saimo rĩ, mwathani ũkĩringa kĩama. Ngai ndeithia ndikanariganĩrwo nĩ kũrĩa ũndutĩte. Ndarĩa ndahũna, mwathani ndeithia ndikanariganĩrwo atĩ kwĩ mũthenya ndarĩ mũhũtu. Amen. Amen. We ũgwati ũrĩa mũnene mũno nĩ kũhũna, kũriganĩrwo kũrĩa Ngai akũrutĩte wahũna. Nĩ ũngĩathomera hau kĩanda. Rĩkia tu hau ma. Hau harauga mũtikanariganĩrwo. Mũtikanariganĩrwo, rĩkia hau. Hauga atĩrĩrĩ, ũkamenyerera ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri agĩkũruta bũrũri wa ũkombo. Ũkariganĩrwo kwĩ hĩndĩ warĩ ngombo ya mathirĩ. Nĩguo. Ngai agĩkũruta thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũcio. Thĩna witũ rĩ mũnene mũno Saimo rĩ nĩ kũriganĩrwo nĩ Ngai. Na haha kauga atĩrĩrĩ, wĩtigagĩre Jehova Ngai waku, ũmũtungatĩre o we wiki, na rĩrĩa ũkwĩhĩta ũgwetage rĩtwa rĩake. Wĩtigagĩre Jehova Ngai wiki, ũmũtungatagĩre tu arĩ o wiki, na angĩkorwo nĩ ũkwĩhĩta rĩ, ũhũthagĩre rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai. Na ndũkanarũmĩrĩre ngai ingĩ, ngai cia andũ arĩa makũrigicĩirie. Na Ũguo nĩguo thĩna. Na ndũkarũmĩrĩre ngai ingĩ. Nĩguo. Ngai cia andũ acio rĩ, makũrigicĩirie. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩamenyaga atĩrĩ, nĩ kũrĩ tũkai. Caimo tũrigicagĩria andũ a Ngai. Nĩguo. Gakai kau gatakũrutire gũkũ Kenya. Gakai kau. Gatingĩakũrutire ũkombo-inĩ. Gatingĩakũrutire ũkombo-inĩ wa mathirĩ. Nĩ karemetwo nĩ gũkũhũnia. Gakai kau gatakũhũnirie. Nĩguo. Gakai kau gatakũrutĩte gĩconoko. Ĩma. Ndũkanae gũgagatungatĩra. Nĩguo. Ona rĩ, ona rĩ. Nĩguo. No thĩna rĩ, tũrariganwo nĩ Ngai. Caimo tũgatungatagĩra tũkai twa mbaki. Tũgatungatagĩra tũkai twa andũ angĩ akũrũ tũirĩma-inĩ. Ĩ, ndakwĩra. Tũkariganwo nĩ Ngai. Atĩ anga ũkambia kwĩrwo rĩu anga nĩ ũkũingĩra kĩama kĩa gĩa kĩ. Ũke na mbũri ya anga ya kĩ, ya mwĩrĩ ũmwe. Na mbũri anga njĩku atĩa Icio cia hakũre. mwĩrĩ ũmwe nĩ cia ngoma. Atĩ anga rĩu ndũrakĩenda kũingĩra ũrakĩrwo hena kĩama athuri maraingĩra anga gĩa kĩ. Ũcio rĩ, nĩ kũ divert Nĩguo. irathimo ciaku. Nĩguo. Ndũkanae Ndũkĩambia gũcera gũkariganĩrwo. na itonga rĩu. Wona maũndũ marĩa cireka. Saimo rĩ. Saimo. Ta reke njĩre mũndũ ũratũreha nĩ tũgoka gũthoma baci ĩno rĩ. Nĩguo. Kĩrĩa wĩna kĩo gĩothe rĩ. Na indo icio wĩna cio rĩ. Nĩguo. Ngai nĩwe ũkũhotheire. Very true. Nĩ cia kũhotherwo. Ĩkũhotherwo. Ĩ, nĩ Ngai. No kana ĩyo, roraga ici. Nĩ tarĩ, ũrĩ ũigua andũ makiuga ndingĩhotha kanitha rĩ. We kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhotherwo. Nĩguo. Ona muoyo nĩ kũhotherwo. Nguo nĩ kũhotherwo ũhotheirwo nĩ Ngai. Kĩndũ gĩothe wĩna kĩo. Caimo rĩ, nĩ kũhotherwo ũhotheirwo nĩ Ngai. Amen. Mathaa maitũ nĩ mega kana tũgathiĩ na mbere hingo ĩngĩ? Ngwĩciria no twambe tuge, twambe tũkinyie hau. Kana nĩ ũngĩreka tũthome ĩno tu. No problem. Ĩno tu. Deuteronomy inyanya twerobu. Thomera ĩno tu. Deuteronomy, okay. Inyanya twerobu. Inyanya twerobu, thomera ĩno. Deuteronomy inyanya. Gũcokerithia maathani inyanya twerobu. Twerobu ĩkauga atĩrĩrĩ. Kwaga ũguo, mwaria mwahũna. Kwaga ũguo. Kwaga ũguo. Mwaria mwahũna. Mwaria Na mwahũna. mwaka nyũmba njega. Ta thikĩrĩria. Mwaria mwahũna. Na mwaka nyũmba njega. Mwaka nyũmba njega. Na mũcitũre. Na mũcitũre. Na rĩrĩa ndũru cianyu cia ng'ombe na cia mbũri ikaneneha. Na rĩrĩa ndũru cianyu cia ng'ombe rĩ, na cia mbũri ikaingĩha rĩ. Nacio betha na thahabu, nacio betha na thahabu ciongerereke. Na mwongerera mbeca rĩ, ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ rĩ. Na indo ciothe iria mũrĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno rĩ. Hĩndĩ ĩyo ngoro cianyu nĩ ikagĩa na mwĩtĩo. Ehe. Na nĩ mũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu, o we ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri, akĩmũruta bũrũri wa ũkombo, na nĩamũtongoririe mũgĩtuĩkanĩria werũ ũcio mũnene na wa kũmakania, bũrũri ũcio mũng'aru ũtarĩ maĩ na wĩra na nyoka njũru. Ũkombo-inĩ nĩ kũũru. Ũkombo-inĩ. Ndũraigua? Kũndũ gũkũ gũtirĩ maĩ. Nĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtirĩ mawĩra. Kwĩna nyoka njũru ona tũng'aurũ. Tũng'aurũ rĩ, nĩ roho wa ruo. Caimo ndĩrarĩria andũ. Nĩguo. Mama Ngai amahotanĩire. Kwĩna maruo. Nĩguo. Caimo Ngai anatũkĩria. Na nĩ karera Isiraeli. Mũngĩkaga kũndungatĩra rĩ. Nĩguo. Inyuĩ nĩ mwaka nyũmba njega rĩ. Na mũcitũre. Mũcoke ndĩmũrathime na mbeca. Na cingĩhe. Mwage kũndungatĩra rĩ. Nĩguo. Nĩ mũkagĩa na Nĩguo. mwĩtĩo wa ngoro. Na mũriganĩrwo kwĩ werũ warĩ na nyoka, gwĩ kũndũ gũtarĩ maĩ, gwĩ kũndũ kwarĩ na tũng'aurũ. Scorpion. Scorpion, nĩ roho wa maruo. Nĩguo. Na niĩ Ngai rĩ, ngĩmũruta kuo. Nĩguo. Na hingo ĩyo rĩ, nĩ mũkagĩa na Nĩguo. mwĩtĩo wa ngoro. Wũiĩ. Caimo ndĩrarĩria andũ haha. Mama kĩrĩa Caitani ĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Tũkariganĩrwo nĩ ũkombo Ngai endatũruta. Tũkagĩa na mwĩtĩo wa ngoro. Nĩguo. Caimo wonaga tu ũtonga waku. Ndĩrarĩria andũ monaga indo ciao. Ndĩrarĩria andũ monaga mbeca Hinya wao. ciao. Andũ Power, monaga mũndũ ng'ombe ũcio ena hinya, ciao. Andũ monaga mbũri. Niĩ nĩ magongona marĩa ndĩrarutire. Tiga nĩ gĩongona rĩu. Ndĩrarutire na gũkũ, Ndĩrarutire ndĩrarutire mbũri na mami. gũkũ. Tiga nĩ ng'ombe ĩyo ndĩrathĩnjire. Ngomi cirarĩrio. Ngomi irarĩrio. Cirahorera. Irahorera. Ũcio nĩ mwĩtĩo. Nĩ mwĩtĩo wa ngoro. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe twariganĩrwo. Na nĩkĩo andũ magĩthĩna. Nĩguo. Ngai akeheria nyũmba icio. Nĩguo. Nĩkĩo na Ngai akĩeheria mbeca. Nĩkĩo na Ngai akĩehereria andũ ng'ombe. Icio irutaga magongona. Angĩkorwo tondũ andũ aingĩ tũkoretwo tũgĩthurĩkia Ngai na mbeca citũ, tũkoretwo tũgĩthurĩkia Ngai na magongona. Ngai akamenya atĩ ici nĩcio ng'ombe mũranjĩtĩra nacio. Ngai agakweheria ng'ombe. Ici nĩcio mbeca Mwĩtĩaga nacio. Ngai akakwehereria mbeca. Andũ mathĩnĩte nĩ tondũ marahũthĩrĩra indo ciao gũthurĩkia Ngai na nĩ Ngai ũrĩa mũhete. Amen. Na rĩ kũ Ngai no atũteithie mũrore witũ. Tweherie mwĩtĩo wothe wa ngoro. Tũririkane kũrĩa Ngai atũrutĩte. Kwĩ hĩndĩ ũngĩandorire ũguo. Nĩguo. Ona wage kwenda gwĩtanio na niĩ. Nĩguo. Kwĩ hĩndĩ family itũ yandoraga ũguo. Ĩkanduĩra mata. Kwĩ hĩndĩ mandoraga ũguo. Makona mũndũ ũyũ ona ndagĩrĩire. No Ngai rĩ akĩnjoya. Nĩguo. Na rĩ kũ no tũririkane Ngai. Na rĩ kũ no tweherie mwĩtĩo wothe ũkoragwo ngoro-inĩ citũ. Na rĩ kũ no twage caimũ kuona indo citũ. Tuone Ngai ũrĩa ĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tondũ kĩrĩa kĩratũgia nĩ mwĩtĩo wa ngoro. Ona thirikari itũ kĩrĩa kĩramagia nĩ mwĩtĩo wa ngoro. Atongoria itũ kĩrĩa kĩramagia nĩ mwĩtĩo wa ngoro. Wa ngoro. Ngai amahe mbeca. Makariganĩrwo nĩ kũrĩ ũkombo. Ngai amarutĩte. Mwana wa ithe witũ ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩ werũ Ngai akũrutĩte. Mwana wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩ ruo Ngai akũrutĩte. Ngai angĩgakũhe mbeca ndũkanaone hinya waku. Onaga Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai angĩgakũhe family onaga Ngai thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo. Ngai angĩgakũninĩra ruo onaga Ngai kũndũ akũrutĩte. Atĩ kwĩ hĩndĩ wanakona maruo. Simũ ndĩrarĩria andũ haha. Thĩinĩ witũ nĩ kũriganĩrwo. Andũ magereire ruo rũnene mũno. Joseph ndangĩriganĩrwo nĩ irima. Ngai anamũruta. David ndangĩriganĩrwo nĩ gĩthaka. Ngai anamũruta. Joseph David ndangĩriganĩrwo nĩ nduba. Anoraga thĩinĩ wa gĩthaka. Na Ngai angĩgateithie tũrage Goliath ũcio. Tũtikanariganĩrwo, tũtikanate rũhiũ. Nĩguo. Rũrĩa tũragire naruo Goliath. Nĩguo. Ngai angĩgatũteithia tũnine thĩna. Tũtikanariganĩrwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa watũmire tũgatoria ndaimono ya thĩna. Amen. Ngai atũrathime. Amen. Amen. Wai, kiugo kĩu ona ndirabatara kuongerera ũndũ ũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ mwathikĩrĩria kiugo kĩu. Ngai aromũruta ũkombo-inĩ na Ngai akũruta ũkombo-inĩ. Ma ndũkanariganĩrwo tondũ mũtino ũrĩa mũnene mũno kana ũgwati ũrĩa mũnene mũno nĩ kũriganĩrwo nĩ hau Ngai akũrutire. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkariganĩrwo nĩ ruo-inĩ rũu waumire rĩ, no ũgacoka ruo-inĩ rũu. Nĩ ũgacoka? Yes. Ũguo ndũkanariganĩrwo nĩ hau Ngai akũrutĩte. Pastor Sam, may God bless you so much. Kiugo gĩkĩ ona ndiũĩ tũngĩathikĩrĩria kũ. Onawe nĩ Ngai wakũrehire mĩtambo-inĩ ĩno. Ona nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku. Na nĩ ũndũ woguo akũrehire gũkũ. Ũgakoragwo na ũrutani ũcio mwega mũno. Ũkaragĩria andũ aya. Na nĩ menyaga ukoragwo na intention njega. Nĩ tondũ nginya mũrehere ũrĩa tũrehanĩte nawe ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe rĩ, nĩ ithuĩ ndũrakĩona no thabarĩ Ngai atũrehete. Kanene. Ta njĩra. Tũtingĩriganĩrwo. Tũtarĩ twatĩra gũkũ, tũtarĩ na ũkaga na ũkahe andũ aya matũthikagĩrĩria ma. Itarĩ nginya ndaigua mũndũ akiuga atĩ hĩ mũhunjia ũcio. Ngai arokũrathima mũno mũno mũno. Amen. Na agwĩke wega. Ngwenda ũhoere andũ aya tũkĩrĩkia. No mahe namba yaku ya thimũ mbere kũrĩa hihi mũndũ angĩkĩenda gũka kanitha kũrĩa angĩũka. Tũcoke tũrĩkĩrie hau. Namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ũnjĩraga njokere rĩngĩ. Cokera rĩngĩ. Namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608. Pastor Sam. Pastor Sam Mwaura kana Samuel Mwaura Wangari. Nĩguo. Ndĩ mwana wa single mother na nĩ ngenagio nĩ ũhoro ũcio. Nĩguo. Hunjagia na kanitha wa CCI, nĩguo Christian Church International. Tũkoragwo harĩa Umoja Thiri. Umoja Thiri nĩ harĩa ha maĩ borithi-inĩ. Umĩte na town ũkũingĩra ngari namba 39 ĩgũkũiga handũ hetagwo kwa maji. Twĩ kĩanda wa kwa maji police post. O mwena ũcio wa borithi rĩ, ũngĩikũrũka hanini rĩ, nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ kĩnene twĩ hau thĩinĩ. Ũngĩũka mũthenya wa Thursday we ũraigua wĩna ũndũ ũngĩenda gũshare na niĩ wĩ ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ, we ũraigua wĩ ũkombo-inĩ wa njohi, ũkombo-inĩ wa masturbation, ũkombo-inĩ wa ũtharia, maũndũ marĩa mothe ũraigua ma niĩ no nyende kuma maũndũ-inĩ maya, ũkombo wa mathiirĩ, no ũke mũthenya wa Thursday na no ũke tũhoe hamwe, na nĩkĩo gĩatũmire Ngai atũme Musa nĩgetha arute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Ũngĩigua nĩ ũra connect na Pastor Sam, ũka mũthenya wa Thursday na nĩ tũkũheana hamwe nawe. Ũngĩigua inyuĩ mũratwĩrorera, kwĩ andũ makuĩte ngoro, kwĩ andũ moragĩtwo ngoro, ũtarĩ kanitha. Tiga kwenda gũikara mũciĩ. Ũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Onokorwo nĩ wahĩkirwo, onokorwo nĩ wahenirio, onokorwo nĩ watunyirwo, indo icio wahenirio nĩ Ngai wakũhete na Ngai na hinya wa gũkũrĩria rita rĩngĩ. Tiga kwenda gũikara mũciĩ. Ũka mũthenya wa Sunday tũthome hamwe na nĩ tũgũkorwo hamwe. Ke ngũhoere. Nĩguo. Jesu mwega gatũrũme gatheru ka ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwarĩire na kiugo gĩaku na mwathani watwĩra we Kristo ũkĩte nĩgetha mũthamaki ohore andũ arĩa mohetwo, andũ arĩa me ũkombo-inĩ, andũ arĩa mahinyĩrĩirio. Na rĩu kuma ndagĩka ĩno Ngai ndĩrarĩria andũ mahinyĩrĩirio nĩ mathirĩ. Ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai mĩnyororo ĩyo ya mathirĩ ĩrekie moko mao. Ndĩrarĩria andũ mahinyĩrĩirio nĩ njohi. Ndatangatha cioho ciothe cia njohi. Mũthamaki rekie mĩtũrĩre yao. Mũthamaki ndĩ mũira atĩ mũthamaki nĩ wahoranaga nĩ tondũ wananjohora kuma mĩnyororo-inĩ ya njohi. Na kuma ndagĩka ĩno Ngai ndatigithũkania andũ aya na maroho mothe ma njohi. Kĩrĩa gĩothe Ngai gĩtũrĩte kĩmatũrĩtie mĩngombo, ndatangatha ũkombo ũcio mwathani nĩ wehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkombo wothe wa masturbation ndatangatha ũmarekie rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndagĩka ĩno Ngai ndarĩrie mĩtũrĩre yao, ndarĩrie famĩlĩ ciao, ndarĩrie hiko ciao. Kĩrĩa gĩothe Ngai gĩtũrĩte kĩmahinyĩrĩirie ndatengetha mũthamaki nĩ ndamakũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wohora andũ aku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wohora bũrũri witũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ mũthamaki nĩ wohora ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamatigithũkania na maroho mothe ma beti, maroho mothe ma njohi, maroho mothe ma ndawa cia kũrebia. Ndatangatha mũthamaki marekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Watũmire Musa na mũthamaki ũkĩra arĩrie Farao na akĩmwĩra ndarĩ kĩndũ aratiga. No ũguo nĩguo tũka kwĩra caitani, tũtiratiga ciana citũ kwa njohi, tũtiratiga ciana citũ gwa bangi, tũtiratiga athuri aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndatangatha mĩnyororo yothe mũthamaki ohete andũ aku, ndatangatha rĩu ĩmarekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rimarababozetereboyanda twakanja kĩrĩa gĩothe caitani ekwandĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, twakanja kĩrĩa gĩothe caitani ekwandĩkĩte ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ndahoera fathers othe mũthamaki wamũrĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ thũ, matharaita mothe mekũharĩrĩirio nĩ tondũ wa fathers aitũ, nĩ twamadestroy na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Na ndagĩka ĩno Ngai twarekereria fathers aitũ mahithe o ta ũrĩa Ngai wahithire Elijah. Ũguo nĩguo mũthamaki twatangatha nĩ ũkũhunjia, nĩ ũkũhitha ahunjia aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndagĩka ĩno Ngai andũ arĩa othe mekwohetwo nĩ masturbation ndatangatha rĩu nĩ marekio. Arĩa mekwohetwo nĩ mathirĩ ndatangatha rĩu nĩ marekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe ũratwĩrorera mwathani ndatangatha ithuĩ tũtikumĩra icio-inĩ ciago, ithuĩ tũtikumĩra icio-inĩ cia ũragũri, ciana citũ itikumĩra, ihiko citũ itikumĩra. Nĩ twehitha na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Na ndagĩka ĩno Ngai twatangatha mĩnyororo yothe ya caitani, twatangatha nĩ yatuĩkanga na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Na twatangatha mwathani nĩ watũhotanĩra na watũtoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno. Amen. Nĩ ndarathima Saimo hamwe na family yake. Ndamahitha ũhitho-inĩ waku Ngai. Na ndatangatha gũtirĩ maroho ma revenge, gũtirĩ mĩguĩ ya devil worshiper, gũtirĩ mĩguĩ ya Illuminati, gũtirĩ mĩguĩ ya ngoma ĩgũkona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahitha indo ciake na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Ciĩruru citũ mwathani nĩ twacithiũrũrũkĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Nĩ twatangatha platform ĩno Ngai, mũndũ wothe ũrĩingagĩra ohetwo, mũthamaki aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ akohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuma harĩa mũrango-inĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ ndaria mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ agent a devil worshiper, gũtirĩ agent a ngoma makahinyĩrĩria platform ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamĩhitha na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Mũndũ wothe ũratwĩrorera mũthamaki e ũkombo-inĩ ndatangatha rĩu nĩ arekio kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamohora. Amen, amen, amen. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathime. Na inyuĩ eroreri aitũ nĩ tũmwendete mũno. Ngai amũrathime na mũgĩe na ihinda rĩega. Amen. Shamba ni title. Kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title deed. Nĩ tũrakũmenyithia nĩ tũhũrĩte bei ithanwa kwa project-inĩ citũ ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2, ndagĩka 30 kuma Malindi Town, buroti ya 50 by 100. Rĩu nĩ ciringi 110,000 cash handũ ha 130,000. Nacio quarters nĩ 175,000 cash handũ ha 200,000. Nayo Matu Baraka Gardens Phase 4 ĩrĩa nĩ ndagĩka 5 kuma Matu Town na ĩhutĩtie barabara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass, buroti ya 50 by 100 nĩ 350,000 cash handũ ha 370,000. Oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed.